Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi gĩtumĩro kĩa agendi gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na moka kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 waria na Farothi kana waria na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland. Tafarire no nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tũmĩrĩrie no ekinyire aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Tũmĩrĩrie no ekinyire aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga ũrĩa ngahoyaga keraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na kwambĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na kwambĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga keraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe.
thiĩ wĩre andũ a gwitũ ti kũrĩa ndendete na ati maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ ati thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩre andũ a gwitũ ti kũrĩa ndendete na ati maithori ndĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro na wathiĩ ũmere atĩrĩrĩ ati thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndeikaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndeikaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe Mwathani tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku tondũ ũtugi waku tondũ amagania maku nĩwe twendete nĩwe tũrũmbũyagia nĩwe twĩciragia mũthamaki nĩwe tũkenagia nĩ ũrĩa wĩkaga gũtikĩrĩ ũngĩ tawe gũtirĩ mũthamaki hinya ta waku na magania ta maku no mwathani ũngĩka ta ũrĩa wĩkaga no ũngĩtũhotanĩra mũthamaki ta ũrĩa tũhotanagĩra nĩ tũkeneti mũthamaki nĩ ũrĩa ũreka nĩ tũkeneti mũthamaki nĩ kiugo gĩaku to mũthamaki nĩ ũkĩonaga kanya nĩ kĩonaga kahinda na ĩgacenjia mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩkĩo mũthamaki tũragũkenera twenda gũtangatha atĩ mũthamaki mathaa maya no ũrathamaka no arari mũthamaki na andũ othe maratũthikĩrĩria mũthamaki ngoro ciao nĩ iracenjia kĩo mũthamaki tondũ kĩ muoyo na mũthamaki nĩ gĩkaga maũndũ manene tũragwĩtĩkĩria atĩ mũthamaki nĩ kĩreka maũndũ manene nĩ kĩracenjia maũndũ mothe maritũ magongona mothe ma macukani maroho mothe marĩa moru marĩa maceraga ũtukũ marĩa maceraga mũthenya marĩa mahinyagĩrĩria andũ marĩa marehaga mĩrimũ nĩ twamaingata mwathani twandĩkĩra gũkorwo gwa kuonekane reke mũthamaki mũndũ wothe ũtũthikĩrĩria mũndũ wothe ũgũtwĩrorera reke mũthamaki hinya waku ũtũngane hamwe nake reke mũtũrake mũthamaki ũcenjie ona maũndũ make mũthamaki macenjie nĩkĩ mũthamaki tũragũtia nĩ tũrakwambararia tondũ we nĩ ũtuĩkĩte gĩkeno gitũ nĩ tũragũtia nĩ tũrakwambararia tondũ nĩ ũtuĩkĩte thayũ witũ baba nĩ wega tondũ mũthamaki nĩ ũragocwo nĩ ũrambararia twaguo ho we wonekane hinya waku wonekane ona magania maku monekane thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen. Thank you so much mwirori wa Farondi wa Thayo TV na karibu sana haria hothe uranyamukira uri kana uratwamukira uri muthio wa aramithi njega muno makiria ya Julai 9 mwaka wa 2026 na riu ne kuga mweri wa Julai naguo githiete guthie tondu ari mweri 9 riu ne kuga twakinya 15 umenye ni twambia kutiriha tamu yake ri ya mwaka wa 2026 tondu tu round 2 ya ko tukirekereria hare ginya December na koguo ngakunyita ogeni na ngagucokeria ngatho na gucagura kwirorera Farondi wa Thayo TV riu turakungwira miaka 5 Thank you so much. Ni undu wa gukorwo hamwe na ithue, ni undu wa gutirithania na ithue tuokire haha 2021. Bethe ngeri horo wa miaka 5 ni riria tuokire haha studio ici. We are now 5 years old. No rikuri aria makoretwo magitwirorera kuma riria ndari radio-ini. Of course tukiri na karugendo kanene nene tutoingirite kuria na Reverend, that is back in 2019. Koguo miaka no migaige we, koguo tugaicokia ngatho ni tondu he mundu koretwo na ithuĩ since then and until today mundu ta Regina ngwiciria ena karugano angiheana. In fact Regina angirorwo wega abatie gũkorwo mũtungatĩri for now. Ngwiciria thĩna nĩ call na tutikwenda wĩte eterera nginya ũkaigua Ngai. So karibu sana Reverend. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega mũno Farondi. Wandikania tondũ Regina rũcinĩ tukĩheo maheo ma rũcinĩ no ũkoragwo na mbemwe na ni ageragia no tumanagia nake na Ivasha Marindi gũkũ gwaku everywhere na jini ma rũcinĩ na hau ena mbemwe niwe wa mbere tũrĩingira mahoya akomagari
no atwirire na he statement waria ino ya kuga ati abati gukorwo ni mutungatiri miaka one mingi muno mwandiki wa Hibrania ugire atiriri aikorutitwo kiugo miaka 3 ubati ukoe mwarimu so mundu wothe ututhikiriirie makiria miaka 3 abati uko nake ni ararutana kogo mundu wothe ha ututhike nigu ka Jesu hujiri makaigana baruthi under 3 years agituma arutwo aikaria nao miaka 3 akimatuma so mundu wothe mwikarite nake miaka 3 abati kumutuma ta mundu ucio ni mwarimu Regina rĩrĩa ũrĩũka Kenya nĩ twĩkũhe handũ hujie tuone to ndigũciria kũrĩ kĩndũ tũrĩ twaria haha Regina kago consume. By the way, she has always been here ever. Akorwo he mũndũ ithe da miss. In fact ingĩmwaga yes nĩ ũriga gweha nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩ gũke koguo Regina nĩ ũbatara rore hau mũno bati uko gĩtwa apostle ũkinyeria rĩ yes ati na Eunice uri gukagira muno tuthia kuria taru tugithie ngo rucio agakorwo gutagiko ati irai baruthi no nginyoke ati aruga no ukorwo we nambe mo gucia kinya Facebook kwaje ni YouTube na Facebook na ni mo Facebook muno aingiraga direct gamenya ni share ana ndafatara kwirwa share ucio kagacite ni role yake na no ikiguz makiria ma 50 aikagigana tuko na Eunice taruna na maha tuko na Eunice kibao ai ando makinyo na injiri muno roho wa Eunice ni urabatara andu ingi ko wi haha oya link iyo yes thi haria thi o click hau ha share oya link iyo me post group ine cia WhatsApp me post Facebook me post haria hangi ho ona arata kuma ni njikagiria arata kwa njikageta unda ko ndashira ginya arata ko nigetha muke magwe kiugo arafu no wega tiriri aiko ni uciaga cia mundu maratigania na mutumia wake ri cia kiugo kigicokanĩria mutumia ucio urorire acoka muciiri akono ciaga irira atire ndire ona kiugo kia Ngai gigitire ndikio no ni andu ingi akiri wega oi ngoci he handu saitani he handu saitani ndikunda kuga ta kiri ai kuga ta kore kanitha wa pariga mwerirwo ati kuu nikuo saitani igite giti aiko ikoro saitani igite giti yani mundu no agucia nginya woro-ini yake kiugo no acie kiugo very strange kirorerwo gicio ona akige ni athukuma wega ndojuri kaitandikaga tondu we ni tunyandika ukendika tondu to maundu maria magi family maundu maingi atikiria gitanda gaciago nginya mundu nyona nginya mundu ni acira na ndari acio ne mbwe ya kiugo ona ndatuage ho kogo no monaga ni monaga magasi ni wega unyita ate mationaga ni monaga na tiete matithikagiriria ni mathikagiriria no Satan agenda macie kiu ona ndo mayanaga breaking news Kenya tuntu kimoiri ndiro na maciete ya kiugo ako kiugo ti breaking news okay kana kuri mundu uri wana cokora na irobigite sahi kumepwe unaona muzita muji ate kiugo gicacite go sasa sahi wa muhuje ni okakohera sahi muhuje amona na ingira naguo okona ugate ndina sahi wa muhuje fulani ndathi gutweria ndimurehere uhoro wothe tena na mse yake wariki muga waro waya nikigitumaga andu metikirie mucukani kiria na korwo ogu andu maciaga yes ndeto icio niguo kiugo giciagwo I'm 100% tatu turaragia na muithiramu mungi kari na muithiramu thi ndamuhunganga mahuri na ni unda gukongithie Malindi muno ri ni interactate na ingi muno na dekorire on actually ti Malindi na last weekend nagerie Mobatha so he murata wakwa njite ngamuonere ngari kundu nda kugura niwe mundu ucio atwirire atia kamwagio kamatha ma kuingira muthigiti niwe atutigire hau turugamete na agiakia ngari na agithia agitwira he itha rimwe ndiroka ni twamwetereire ati ni twamwetereire andu akiroho andu akiroho thaici Joyce nyoneku nega vaskari kamisku to ga vaskari ati ni digiri ena kuruta rui keno toregwa gari ai ndutige kumyo haroi-ini ni ndori manda mucio to ina tiriri you mean nego thi acio matikona bata na mbeca tondu riri etikitie Ngai wao gukira mbeca twetikitie Ngai ucio wao niwe muheaga mbia koguo no nginya thia music acoke okendie kana uma na mbia cigana
na hindi yo ngari atwaye gwetha ni ngari ya around 3.2 no atutigire hau na mbia citu ambe athie muthigiti acoke oke ikare hau na mbia cianyu na hindi yo mundu akiroho monete mbeca ta icio mama ona ndatira kanitha auma barabara-ini njeterera njoke ona ngithie ona ikone muromo-ini wa kanitha kuingagira aigo 3.2 ni ikura tawambe acoke gwiciria turabatara Ngai muno especially matuko ma makurigiria tondu gwiciria kanya ka Ngai niko tukaheaga indo tugakahe indo na andu acio no matukirite muno ucio me mbere me mbere na nikio rona ni marahota kwigwatira matura tariu tha ici as we speak nona Konza ndirakwira ndirathire na kapuni yo ndirakorire no ndiramekorire nginya Malindi iretwo something up sawa so Konza ndirakora maraithiga 10 acres magekera gate da ria mwisho guthie Konza ndakorire project 42 1 2 3 4 5 nginya 42 10 acres makairigana ndungendario we mundu wa kawaida no mendeirie mundu wao nani ni moe kuigwatira arafu ri haria maraingirira githie Konza ri na hau kiandari ni maciambĩtie guciaka manyumba project icio na maraka nginya mukawa wao koguo hakinya ni ciringi mating'ang'anaga hakinya ni gwetha Ngai mating'ang'anaga nimo ihinda ria gwetha Ngai ni ria gwetha Ngai ihinda ria gwetha ciringi ni ria gwetha ciringi ini ndakwire mundu ngianjirire ate magithie nginya handu magithie nginya handu ate makenda kwegotera handu mathia makaruta iratu handu hau makahakinyanga na maguru tondu moye nginya uria Bible yugite ate haria mwakinyanga na maguru manyu ate hatiretwo na iratu ni maguru riu ate marutaga iratu makinyanga na maguru nigetha megotera handu hau magacoka magetha muthini area ucio area yo magateithia to mandiko mugite wateithia muthini ni Ngai ugotagio gwatio ati ni makombera Ngai area yo getha Ngai amarihire andu acio njira tiriri niki gikugiria icio ni principle amenya he principles ya gukuthi tiga ruciguru he principles ya gukuthi iteaga mundu wothe mundu ucio kwa gwitikirika ati handu hau watukora mundu arendia tunyamu tunini uguo nyitete uguo no thajira tiriri angikorwo mundu ndarang'ang'ana guthi gucaria Ngai wao ri ona ingira biacara iri ni expect ya ng'ang'ane Ngai ucio wake no nginya mutu tarora malls iria maraka tha ici ole tha ici moro area nene ngwiciria East Africa neno leto BBS leto I think BBS mo eno easy ne na ndamigirire ko gikimerekia ena ginya kawingi ga kwendia gold taigwa kawingi ga kwendia gold ga kwendia perfume I mean ndiraige emekawa let me tell you gutiri kindu kiraheire challenge takiu tutigetwo na bia citu aba guthie muthigiti tumwetere itha igima yakirigwo yatukua atia no nacoka riona atia ti mathao ni uria atite Ngai wao riu tiga uhoro thi ona mwenake hari ari akinyire matha ma gucari akaraga akarutaga bagi-ini agakara thi wambe weterere tiga ruwe nduka-ini ena kuu barabara-ini akinyirwo ni matha maria arabata gucari agakaruta gutira makania ithio takigera kono kokehoya ithio ndugera kono kokehoya ndugera kono kokehoya ori oni uthia gono kehiu koguo mutani ri area ria mari ri wakora ni ona airport no na airport no ya Nairobi JKA ugithie kuingira uhetuke he kambuni cia tours ri kamuge kakaigitwo hau ukoraga rucine maina mereire oguo wana ringira nduhoete nio makuririkania nao matihetagia matha ona twe cukuru tu twathomaga nao githagia gucwari no nginya that's it na matingiriganirwo iyo ni tuli matha makoya Cristiano tutakena matha makoya tuga maitone kiudutho Ngai uaga handu hothe isi ino me adaisi rutigo guo ndia kurihe mundu ngana makiri mwanjiri ati na igwira uru muno kuri andikitwo wira to mandikitwo ni muhindi kuri mandikitwo wira no indo ciothe ciarehwo marothe maracokanĩrio hau nona utagwo andu othe maruta wira magacokanĩrio gugetwo mundu wao ucio wao magongona macio akagathiruka kogwe na Ngai cia mwe hau mwetĩtwo inyuothe we mũruti wa wĩra no nginya uke aruta magongona make nigetha indo icio irekererio atarutĩte na ataheanĩte watho indo icio irekererio citingĩrekererio magongona maria me mao ona marathore witu witego miri uria wikuria kakuma ni anjite kiundu kiu gikona thuria na ku
Ukiiga biashara kuu. Ona kireta kuhuteria kinya hekiuria njuririe atikana athuri mamukora mamwira haho giko no ginya twike u kimwena we yuna we ukuingirio moko ni mao ndikuguo ri undu ucio ni uratumire ndicokere muno na ndireyuria atiriri ni akristiano igana mangiamba kuhinga yandi ya ngari mambe mathi magacwari kana makahoe ngai wao Unati ando mero kama faroti kako na mehinge we farafara madama kinye mare hoyaga waje kuhoera hau madama kinye hedi hoyaga oje kuhoera hau fara tio dio we hithia na hau ma ithia kristo todia fata o matiria fata mara kamugeka hau matira sonoka by the mationaga undu munene in fact we no woconokaga ni kurigwa atiriri mundu ucio ni athite ngai wake diki mareka amwe na matingirikana mahoire ri tigari kuona muithiramu akihoya hau niwe maririkanagia ibethi ndirika kuhoya ukaigwa hi urarikane gukire ndu ingi mokerie thaa ici rucini matina hoya mokerie mathiete tu ngai ni ekwa understand ni ekwa understand arakomire mucerere kio tempo ngate daima admayaga tutira kwiro madmaye nigo go challenge kana wekaga togo mare actually ndo fatara ko madma ondra fatara ko wekate in fact ora fatara umakire ugo mekaga taru Jesu ugire tiri uthingu wanyu ogeokera uthingu wa farisayo mutikaingira so ari fire ha maundu mekaga ta imagine na no wega borothi umenye taru acio ngeire metiketie twitikitie no wega ukararifa hau tutiruga ati ure metiketie ni hakwa ngeire njitikitie tiguo ure metiketie twitikitie tofauti muno no ugerie gutarerio niwe no na ni no njokeru na bible gutareria tiwe ndire igo bakehunjia uria ba convince wa mundu ijoke watongeingira no ta imagine esi na matiu uria ithio tuwe ngai matiu honokiro tu honokio no ndo cio mena mathama ma kuhoya na ngiko cio thia thini wa Biblia o mundu ena mathama ma mundu aina mathama kuhoya Daudi ena mathama kuhoya Daniel ena mathama kuhoya in fact ginya hede thirwa ri mathama ria makihoyaga no guo to kuhoya Daudi ena mathama kuhoya aina mathama kugoca Madiko magataria makuga agocaga maita maika no muthenya so ni amenyaga ithari ni ria kugoca ni kristiano igana mena mathama kugoca ni kristiano igana umuthi mena mathama kuhoya a kristiano igama tiko na mathama kuhoya ongiona mathama kuhoya kuna TikTok urachangia mjadara uri cai wathi mathama matatu uri oku na tongethie mathaa maingi no amba kuma aya muri okuma ti morarikia anyway so karibuni sana thank you so much kuria kiria makigirite nigetha tuko tukiaria kana tukimahe kiugo muthenya wa umuthi nyambe appreciate na recognize aria marikitie kuingira Regina David Mary Muthangia Rose Milanderi mudogo wetu Monica Philizine Patience Mboro Eunice Masharia Michu Neema Vikine na kuona mudogo wetu Pureshi asante sana Elizabeth Njoroge thank you Lydia Kagiri good to see you Rachel Ranyawa thank you Dona mudogo wetu Veronica Njogona thank you so much Veronica asante sana Grace Neema ndakwenda guku Jen Kibewe guku Dona Kate Matindi na ndashoka Dona Nancy Wajiro Tixian thank you muno makilia Rose Wambui Wainaina and thank you so much Mother Mugatha thank you muno Favor Blessed asante thank you muno makilia mudogo wetu sorry thank you muno Kio Tempo asante thank you Aleki Anita Kioi ndakuona goko na aliagio the makirikite kuigira kwa kina Joy Wajiko kina Njoki kina Karen Jerry kina Lucy Steve kina Goshen Koraiha Janet Wanja na aliagio the makiriko goko twacokia gatho nyingi muno makiria ndenda ndihe biru nigetha wona twigira kiugo ine ni gufluka hora na kuria mwana wa Malindi ni mukumaka muno tutigetie eka 4 peke yake just 4 acres turari na eka 37 tutigetie eka 4 na cirathie ta mwaki wa nyeki
Koguo ikorwo ni urendaga kugura Malindi na no wega iguheka insight kire kiratuma andu aingi ma prefer kugura project yo nderendia. It is because one, a 35 to 40 minutes from Malindi town, kumara mine kuingira hau ne ndagika 5 iri kana turendia project ino in form of acres na eke mo turendia 500,000. So thogora uria turendia na eka riu o imagine eka ina broti nyanya, so tukiendia eka na thogora wa 500,000 ni kuga twakwenderia broti nyanya na thogora wa 500,000. Are you getting my point? Koguo ikorwo ni urerirageria kuigithia Malindi na ndwanona mweko wa kuigithia eka ngima, riu gioke ogure eka na thogora munini muno wa 500,000, and of course deposit ya 150 na riu mundu wa installment ya 500,000 acio igire kwa ihinda rĩa mĩeri 5 na no wega gukuririkania thogora ucio ni title inclusive na gutwarwo na maundu macio mangĩ mothe na mũgũnda ũyũ ni tũrairiga wothe na toroguo ici ni mbembe tũragetha. Koguo ikorwo ni ukwenda kucokia o mbembe kana meloni kana kindu kingĩ gĩothe ũgũbatara, ũndũ witũ hane handũ hega mũno, ni kundu kunoru mũno nĩ kĩoro nire mbembe iria tũrakuonagia ciĩ thaka mũno. Koguo no njuge kukiri na kindu gĩgwĩtwo bumper harvest ĩrĩa president ĩrega kũgweta, and especially ya mbembe, na ngwĩciria mũndũ tanahanda mbembe na kĩmera kĩu maũndũ maingĩ nĩ makĩmũhetũka. Oya namba ya thimũ ngũikĩrie mabu, no woe eka 2 kana woe eka 3 tondũ ciĩ hamwe, na no woe eka 1. Eka 1 no 500,000, a deposit of 150,000. Nitugakorwo kuo muthenya wa rucio tugithie gutiriha. Koguo ngenda thie nguonere, ungenda thie ngucagurire, itigarite eka 4. Oya namba ya thimu ya 0798 008 no ujaririo haha nguikirie mabu tutanarikia tabarira ya muthenya wa umuthi ngucagurire. Ningenete muno tondu andu aingi ni moete eka 4. Of course gukire moete eka 1, kuri moete eka 3, ngi makoya eka 2. Regina tari wa muona ha ni investor wa kuria turajoinirwo ni akina Fidelis na aria angi othe majoinite kuo, tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Koguo iko ni kwenda kuingira kuo 0798 008 ujaririe ndekiririe na kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center. Thank you muno makiria ni aria othe makoretu magithie na mbere na go support Express Terrazzo and Tile Center, especially amena miako aria mena site ta kundu kuretwo Bondo na kuria jirani ya o hakuhe muro na kwa Raira. Kwina site irathie na mbere, kwina site ikuria mwana wa Busia, kwina site ikuria Naikuru, hena site ya Muratonge wako we guku mwana wa Kikuyu, kwina site mwana wa Karati na and so forth and so forth. Thank you kuria aria maragura tiles na aria maragura cioro, aria maragura Terrazzo. Aiko wina mwako wothe urathie na mbere no ari na Express Terrazzo and Tile Center, magwikirire Terrazzo, magwikirire tiles, makwenderie cioro na magwikire installation. Turali horo wa countrywide na goririkane mena rori na mafundi mangituma kona yothe ya Kenya. Koguo ngimahurira namba eno ya 0798 333 000. Gwiciria riu ni ugukona information yo yothe, fundi matumwo moe quotations na macokere wira ukiambiririe. Ni wega nguririkanie ati gutire handu matangioka na rori itu irathie handu hothe. Koguo araniria na oro riu kuria social media ti Express Terrazzo and Tile Center, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na kuria YouTube. Macaria nigetha mukomukiraniria na wewe na site ni kuheoka discount gatari kanene muno makiria o kuga tuona guku gwa Barothi wa Thayo TV ta mundu witwa Sua Ostegard na ni shabiki witu munene haha ana site nene muno ara oda katoni 324 cia tairo na ne agitirie discount araigire nderwo ni Barothi nginya riu aria mona biu tari plan irabindwo riu hure twi hau nigetha ndimuhe discount ndirakemeneanire wega kia hinya no mendo wa merira no nginya riu he. Koguo we uririkana gwetia discount ugene nie ndakwira akoina site horo gatene tucokereria. Yes, Barothi ni ndikire mwega muno na ngoretwo ngirikira maundu maria mohaga coro cia andu nego taru kira tumenya ndikifuku ria coro. Yes, the uncaged, right, the uncaged ni tando o muthe ko kwi kindu kigite andu ingi ni meciria nego na ni bara ngi musa meciria na hinde wa muthenya wa Thursday ntwacuthiririe kindu kimwe ngoma huthagira tukena ni guoya tukena kwa ndu muno metigirite nginya weka maundu ni tando wa guoya na tukiona riu ni itharita ngoma huthagira agagwikira guoya ndugeke undu no muthe ndero cuthiri itharita ria keri ngoma huthagira ni marakara
marakara marakara ngoma nema in fact tha ici aiko he kindu ngoma huthirite muno ni marakara ketona thini wa mandiko na mandiko mugite marakara na emotions by the way na further nego menya kurakara Ngai ndugite ni mehia marakara me stage kuma na igiri na he stage ile kinyaga tukona riu ni maingira ni spirit riu he mabaka go mara bako ni roho riu tukwenda ukona ginya mundu ndaraiguithika ketombetonera mariko mugite twanjire thini ifukuru ria Efeso 4 twanjire Efeso 4 Efeso 4 yes marwa 26 tonera mariko mugite ndakuhutia marakara tonde menya ni mana korwo manjohete kahinda kanene na ni Ngai wanjohorire na ndeme he mundu wi haha ko muno atiga kurakara ni andra manjoma kende mundu mutheki muno ona nduria ndoya kana ndakaraga moga left ndarakaraga nginyo githirio ni mundu ni tukuna bũrũri atiriri ni ubati kurakara taru nginya wena saiti rathie na mbere ona tunyo mbeca uyo material ndubati kurakara ni tukuona kiyo tucokeria atia kana mundu ena mbeca ciaku kana utumanira mundu na ngari na mbeca ndaratuma na ngari ni thire na mutumeire atekiria tairo na ikuru kacoka ngahoria thimu ndibati kurakara kene ni ugutuira ni hatubati kurakara tokora mwirori hena handu ta hau bae ni tukuona ni ubati kurakara na tukuona atira warakara ubati gwika atia tukuona solution ya marakara niki ni tandu Ngai ni henaga solution warakara ubati gwika atia kwina problem ya kurakara ri ubati gusolve marakara atia ketwanjire ritu verse ya mbere hathini Efeso 4 muharu wa 26 na ndio twikorie twikirite undu umwe nginya njina ni anoti come on tutiko by the way ni gwikora Efeso cigana Efeso ya muharu wa 26 4:26 yes haya mwarakarari wimenyagirirai mutikanehie tatacokera ringi mwarakarari mwimenyagirirai mutikanehie bũrũri reke tũnyite wega ati mwarakarari mwimenyagirirai mutikanehie koguo mwarakara mwimenyerere mutikehie koguo no urakara no kondu hitie tandu rero mwarakara mwimenyerere mutike koguo warakara tukuwa ati ni wehia ni kuna fati kumenya wimenyerere marakara macio matikarehe wehia koguo kurakara bũrũri ri tukuwa ati ni wehitie herevo ya marakara itakoragwo wehia na nikitoro warakara ri wimenyere ndukehie so koguo thaici warakara ni kuri hore anga na Ngai ni akorwo heanite kamurango ga kurakara no ni kuri korwo ugite atiriri ndukarakare na ndukahiuhe kurakara ni akananite kuhiuha kurakara no ni akuhete kamurango ga kurakara na akuhe kamurango ga kurakara korwo warakara wimenyere marakara macio makuri matikarehe wihia koguo kurakara kuo kwenyewe ri gutitiukite wihia ta mathomere ringi hau nigetha andu manyite wega nigetha maigue uria mariko marauga mwarakara ri ati mwarakara ri mwimenyagirerei mutikanehie koguo no urakare no kondu wihitie tatanyita hau gutone tathoma thini wa Kĩambĩrĩria 4 ni turoka hau Kĩambĩrĩria 4 Kĩambĩrĩria muharu 5 tonera mariko marauga nigetha tuone ka ni kwihia no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake so ambere kiruta igongona na kene kiruta igongona ria Habili rigitikirika no ria Kaini ri retietikirikire ria gagwitikirika mariko mugite ni kekire no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake nake Kaini agicinwo ni marakara akirakara arakara niki tandu uyu ria keri rietikirika gukira andu marakaraga tandu mundu ni ona visa na wenda na heo tandu mundu ni andikwo wira ye ndinandikwo tandu mundu ni ahika wenda na hika so araraka niki na kwaja ararakarira Habili niki atakiri Habili atakiri we Ngai na Habili ni igongona igutwarite na igongona rekere tukirika ria regaika ria regwori arakara arafu Ngai amwira tamenyi Ngai amwararia murakaru tathoma na kamaruga atia ate ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake nake Kaini agicinwo ni marakara agituka githithi koguo nona marakara macio momera nginya na nja na ndumenye kwi ni amonania ni
Ini gukira ndo marakara makona ni ginya matiko geithia ndu ukona ginya ukasho ginya ukaha ndarenda kwandika ka message enda kuga ni ngirire kwa jago tukia gethithi ni mori ori tigo uguo nduru wakinya mucie ukona kwina marakara ona ndubatara ku ndwerugerwa ona he ndo thaburia ngerigithia menyo ni deliberate that is deliberate watinda te nego tukie gethithi na mwethiria kina so arakarire agicoka agitukie gethithi na kai ha ni ho andu ingi mari marakaraga magutukie gethithi ona no ke wira-ini kuria maruta mwe nake hamwe oke akuhitukanetie atukitie gethithi muno so arakarire agicoka agitukie gethithi arafu maruka makauga atia akwiga atiriri yes nake Jehova akiuria Kaini atiriri aramureria arakarite kana tarakarite no ko arakarite na nginya korerie haya by the way kaka adigweciritie arakerithia arakarite twamba twerwo ni acinwo ni marakara kwaja na tukie gethithi arafu Ngai acoke katia nake Jehova akiuria Kaini atiriri amwariria koguo amwariria murakaru nwe gonyiti uguo Ngai ndakumena gata no arakara hihi acha nwe gatwariria ndio mathikiriria Ngai ndakumena gata no arakara ndagatumaga ati thu tandu no arakara hihi niwe ni kuri na kamurango ahingurite ka marakara koguo mariko mugite hindi acinirwo ni marakara na arakara ri mandiko mugite atia Ngai akimwariria kimuria atia nake Jehova akiuria Kaini atiriri akimuria atiriri warakara niki niki geto morakari so Ngai arigo atiriri na ndireciria uguo niguo kiuria kini kiandu marorio niki gikurakaritie tondu ndararia muthuri waku ri tondu ndararia mutumia ri niki gikurakaritie tondu ndararia mundu ucio mwe nake ri niki gikurakaritie akiurio ekuga atia warakara niki na ninge watuka gethithi niki tataka njuria kiuria taru we uranjurira haha ri ungiurio urakarite niki ri no tukitie gethi niki ungiuga niki Ngai angikuria niki gikurakaritie ungiuga niki na mimi kwaje kujia niko yo mbeca niko tunywo mundu niki hena itumi no ni acokia akoria te ni Ngai githe ungika wega tabotige tinanyita niki Ngai eka katara muhe kana kanya ga gucokia koguo he handu mundu taheo kanya ga gucokia itandu amuria kiuria ni nde expectire amuria kiuria kiure abeke ati no ni amuria kiuria ri atwarithiriria amuria ati oneki gekoragaria ona watukia githithi niki amura aje kumwira amuhe aja amura githi ungika wega ri ona we ndungitikirwo ha ni hega githi ungika wega ndungitikirwo onawe ati githi ungika wega ndungitikirwo nawe ararwa tiriri ungika wega no witikirwo koguo ini shoti ararwa tiriri he undu uria weka ri ti wega no he undu ungika witikirwo haya farothi ke turanie kiuria tu no haha no weka wega netikirwo ni igana haha na ni eri hena hafiri na Kaini no wetikirwo hafiri ni hafiri na rori ati nererwa tiriri ungika wega no witikirwo koguo ini shoti ararwa atia no wike ucio no ucio ureka no wike guo kundu abatara kurakara in fact arerwa atiriri wina chance yengi hena chance yengi tiga kuona tondu wate chance ino ikurakarie hena yengi gukire ndu marakarito matiarikirwo wira no gira mira hena chance yengi gukire ndu morirwo ni kanya ka mbere tondu wathirio getha visa no hena chance yengi so arerwa atiriri onoko chance ya mbere ne wa fail ri hena ya keri so no wike wega na witikirwo no ninge kungituika ati ndugwika wega ri rutikiria kungituka no arega no wina chance ya gwika wega no ngituka no arega gwika wega ri arafu wehia ugukuoheria o muromo-ini ati wehia kuoheria ku muromo-ini rugama ni arakarite ni atukitie thithi ni wingirite wehia weha we muromo-ini koguo ni wingirite umucaritie ndoingirite uramutengeria uguo reke uramutengeria uguo wingire koguo ndoingirite koguo uri hau next wi hau murango-ini urenda urarorota riri kaundu ni arakarari marakara macio ni kumahe kanya ni gwitikiria maikare kare maikara karari niguo ruike atia so angiaga marakara angirakara uguo acoke ni arakara athondeke hena marakara wihia ndungingira no ru ongirakara wikare na marakara macio matiuka wihia
mathomera hau igore mariko maruga nigetha tunyite wehia ugukuherio muromo-ini ati nakuo kwirireria kwaguo ni gukurorete no riri we no nginya uhotage ndinanyitanie nie ndinataũkwo na vacio no kũngĩtue no ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ wĩhia ũgũkuoherio mũromo-inĩ tũratwarwo wega haha tũkerwo atĩrĩrĩ wĩhia rĩ ũmuoheirie mũrango-inĩ koguo ndũingĩrĩte inishoti gĩra atĩrĩrĩ no arakara no ndũrĩ ũrehia koguo ndwĩhĩtie koguo no ũrakario nĩ mũndũ no ũrakario nĩ andũ no ndũrĩ ũrehia no rĩu atĩrĩrĩ wĩmenyerere na nikio tũrirwo harĩa Efeso rakara na ndũgĩakia atĩa tondũ warakara wĩhia ũkoragwo kũhĩirie kũ mũrango-inĩ ũguo ketwo nĩ barũthi kana arakara egwĩka atĩa after marakara no arakara rĩu thĩna ti kũrakara thĩna nĩ ũgwĩka atĩa rĩu arakara nĩ atĩ ũgwĩka tondũ nĩ warakara piũ rĩ ona ndũratwarĩria rĩ ona no atũruma na message rĩ ona no uga ndũkwanĩrĩrio mathainĩ rũ ndũkwarĩ mathainĩ rũ tondũ wenda wĩingatwo rĩ ndakwendete ndakwendagira wega ri riu after kurakara ugwika atia riu so umenye wehio kuhirio murango-ini mundu othe urathikiriria hindi ya warakara wehio korwo kuhirio murango nduri urehia ukuhirio murango-ini ugwika atia warakara rũĩ rwa atĩrĩrĩ wĩhio nĩ maũndũ merĩ namba 1 mũrango-inĩ namba 2 wĩhio wĩna agenda ndikana wanyita ũrĩa rerwo wĩhio mũrango-inĩ namba 2 wĩna agenda he ũndũ ũreka koguo rĩ wĩhio ũkoragwo gwetereire yes wĩna agenda ta thomo vacio igwe kaĩ wĩhio cio hana caitani ũrĩa tũraga gĩtwetha kando no warehire wĩhia nĩ mwene guo caitani ũraria ũhoro wake rĩ na nĩ wega twĩnjĩre mũrata wakwa wĩtagwo Lucy nĩ ũmũĩ ũrĩa wa Thika na nderĩga gũka kanitha-inĩ karakarire tondũ nĩ arathiĩ gũthoma tondũ nĩ arathiĩ Malaysia na njĩra ngũgeithie mũno anjĩ mũririkane thabarĩ-inĩ nĩ agathiĩ Malaysia rũciũ na rĩu mwaraithi itũ namba yakwa nĩ 0726 arabu rĩ wĩhia wake ũrokĩra haha he hĩndĩ ararĩ mũrakaru mũno tondũ kũrĩ gũkũ marathiĩ gũthoma rĩ mathiaga Germany akĩimwo visa ndagĩka ya mũthia na nĩgetha ũmwathiĩ rĩu arakarĩte ndĩrona arakarĩte ũguo rĩu kaba ũguo tũrathoma ũhoro wa wĩhia agĩkũra rũciũ mwaraithi itũ tafadhali thikĩrĩria kĩhunjio kĩu gĩthiĩ rũciũ ndũgathiĩ na marakara makwĩhie hau mũrango-inĩ vacio rũga atĩ barũthi rĩga atĩrĩrĩ no ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ wĩhia ũgũkuoherio mũromo-inĩ ũkuoheirie mũromo-inĩ nĩkĩ nakuo kwĩrirĩria kwaguo kwa wĩhia nĩ gũkũrorete no rĩrĩ we no nginya ũhotage so koguo mehia maroka makĩriragĩria yani mehia mena desire atĩ matwamũnyitũkia rĩhia rĩ hau mũrango rĩguma tũnyitũkia maruci tũnyitũkie ruci ũrĩa tũkũmwĩka nake nĩ agwĩtĩkia tũgũtũma mũndũ wothe ngũmũteithia ndakaranĩrie nake andikadia ũrĩa to Alfred tũbangĩire gũthiĩ Israel na Egypt we akĩimwo visa rĩu nake rĩu ndĩramwĩraga atĩ rĩu ũngĩimwo visa atĩ na wathiĩ gũthoma serious kwanja practical ciarĩ Germany ĩrambindwo agĩkĩra practical Malaysia koguo ndakoiga atĩ nĩ kũhotana arahotanire tondũ Malaysia tũtibataraga visa ta Kenya twĩtĩkĩrĩtio thiĩ kuo mĩeri 3 ũguo tekũhũthĩra visa ũrore hau mũno wĩhia ũkoragwo harĩ rũkũ koguo warakara ndwĩhĩ koguo bũrũthi ici nĩ vacigire ciratũnia atĩrĩrĩ warakara immediately ndwĩhĩtie tikuga twarakana wĩhia no wĩhia ũkoragwo kũhirio mũrango-inĩ nĩgetha ũhingie desire ciaguo koguo rĩrwo atĩrĩrĩ Ngai aroka go prepare na ndĩrenda wone kaũndũ gaka ũrĩa karabuatana tacoka Efeso tacoka Efeso na Ngai kawaga gwĩka wega wĩhie nĩ ũkuona koguo rĩrwo na ndaiguire tondũ mano gũthiĩ kũragana nĩ ũgũthiĩ kũragana amene kũrĩ marakara ma gĩ-family tuma Efeso 4 Efeso 4 mũhari wa
Ole wa 27. Oh, 27. Okay. Mwarakara ri mwemenyagirira mutikanehie. Mwarakara mwemenyere mutikanehie. Na mutikana thoithie riũa mũrakarĩte. Okay, warakara mutikehie. No mutigetikire gũthũithia riũa na marakara. Hau hena kaũndũ kangĩ goka. Rĩu ici nĩ principles rĩu. Ici nĩ principles. Ũrakare na ndũkehie. No ndũgetikire ũthũithie riũa na marakara. Ko kũringana na Ngai ndũbatiĩ gũkoma na marakara. No ndĩna kĩũria. Ũria. Na hau ndahota kũhanyita wega. Tondũ nĩ werwo warakara ndũkehie. No agũthũithia rĩ. Gĩkorwo nĩ wĩhirie no ndũgathũithie riũa. No na twĩrwo kĩ? Twĩrwo ũndũ mũhũthũ mũno. One, ũrakare na ndũkehie. Na ndũgathũithie. Gũthũithia na kwĩhia nĩkĩ kĩroka mbere? Kwĩhia. Ĩni. Ko ũrathũithia tondũ nĩ tukire marakara mara nĩ matukire mehia. Nikio kiratuma tando marakara matakinyite level ya wehia ri marakara macio mokaga na we mwenyewe ri ukameftia kana kono mundu rafatara kuhera ri ukamuhera aikono mundu murafatara kwaranĩria mukaraniria nitoka uria mundu anina marakara maria taru mundu ta Absalom ri arakaria ikana marakara miaka 2 ataragia ndaugaga ni arakarire no ikarite na marakara na ndaugaga ona mundu ucio macemani nake ndamwiraga ni amurakaririe miaka igana na gutiri kindu kiru Faraũthi ta mundu arakaririe na ndakwiraga atuite marakara miaka no iri na ndauga niki kia murakaririe miaka 2 yathira niguo agakwira no miana wandakaririe karigu ati aikarie na miaka 2 athuithirie riũa na marakara niki marakara macio ru ni mehia macio ni matuikite wehia no wehia wina desire koguo ri ndiri hindi uraikana marakara oguo ri urahingia desire ya wehia he mundu wahirwo ndeto cia ati mundu twahitanite kai huthire kio kiu twahitanirie ni itoi okay tondu uria watuma tuhitanie sorry ni mundu uranyendaga okay diga no anyita ni mundu uranyendaga agikinya riboti njuru yaku kuri uria ayarwa ati njugite okay tuthio kahora riu ri ngicoka kulan ati mundu uria ni andakarire kuhetukira mundu ungi okay riu ni na ni thuire kuhitania na mundu ni ndithino ni ndienda ni njigua ngoro yakwa ni irathina muno ngirigwo tiriri taru ungindakarira ati na nduokire gukonfirm kana hihi ni ma niguo ndoigite ndagukorire na mandiko mugite tiriri ungihitania na mwiri wa ithe wanyu ri uthio mwire ona ndubati kwira na nikio tuga ati nona kugikinya kaida ati ni wandika mundu online Ngai no aguture no na ni hetie no nginya wewe utwiro wanika tandu mandiko mugite wahitirio ni mundu ri etha Faraũthi moranirie aikonia kuhiteirie mwire Faraũthi ni ikite atia kware moguo ri mandiko matigwete omoneke mugite omwethere mundu ungi moranirie nake kware mari mwetherega kurufu riu kware mari gutio mundu riri so hena stages koguo kungigakinya ati no anjo kuheana ndeto cia Faraũthi kana no anjo kuheana ndeto cia kwari kana cia mundu ringi tando wa marakara ri ni umwethete mukaraniria riu ni ria nderirwo uguo ri ngikirigwo tiriri ungikindakarira uguo atia na ndui kana nima na uria ukinyetie ndeto ici ni mundu uranyenda na ndaroiga onda kwiraga okay na nio kite nginya keguire icio nĩ ndĩkũhe kahora rĩu rĩ ndaigua akĩgweta Nyambura twĩrwo nĩ akana makeup akire nginya akĩhakwo makeup kĩmũrĩ ona Nyambura rĩu rĩ rĩu nĩ ndakinyũkirie ikinya rĩrĩa nderirwo he mũndũ wakarĩtio nĩ niĩ na tũgĩetha gĩikaro handũ he mũtungatĩri fulani tondũ ũyũ arĩ aya erĩ marĩ arata mũtungatĩri ũcio rĩu igathana mũtungatĩri ũcio na rĩrĩa twaririe no ũyũ rĩ tukimaka muno nĩ ndeto iria aririe tondu gutiari kiota kiu ona ũrĩa kwanja rĩu ũrĩa nyonaga gaita maithori no oimire hau amakĩte akimenya thĩna ararĩ ũyũ ũngĩ thĩna tini tũgĩcovu ũhoro ũcio na gũkĩgĩa na thayũ koguo ngĩona nĩ wega mũndũ angĩkũrakaria thiĩ confirm kana nĩ ndeto aheirwo njũru agĩkũrakarĩra mũsolve tu no korwo akaraga ũguo hatarĩ gĩtũmi Faraũthi tondu wa gweta ũguo rĩ
na ndenda ndarĩrie kaũndũ gaka rĩ ta thoma mathi ithano matho ithano matho ithano 21 na 22 nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa tene nĩ merirwo ũũ andũ arĩa tene merirwo atĩa ndũkanoragane na mũndũ ũrĩa ũkoragana no kinya atuĩke wa gũcirithio wonagana ũcirithio vasi wengĩ nĩ ũritũ no nĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe no nĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe atĩ ũrĩa ũgeka atĩa ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe no kinya atuĩke wa gũcirithio nĩ nginya ũgacirithio so ũngĩrakarĩra Kevas ũrakarĩra bũrũthi nĩ ũgacirithio nene Jesũ rauga wamũrakarĩra nĩ ũgacirithio wikere na marakara ũtũrwo mũrakarĩire andũ na mwaria marakarĩire na nĩkĩo marĩkũ mugĩte ũngĩthiĩ kũruta igongo ta thoma hau atĩ marĩkũ marauga atĩ hau atĩ no ngũmwĩra niĩ no niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe no kinya atuĩke wa gũcirithio nĩkĩo mũndũ o ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe we ndũrĩ bata atĩ nĩkĩo ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe we ndũrĩ bata nĩ agatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama ũcio no wa kĩama kũu hena mũndũ wa kĩama nake ũrĩa ũngiuga we wĩ mũkĩgu ũrĩa ũngĩtara mũndũ mũkĩgu nĩ agatuĩka wa gũikio mwaki-inĩ wa jehanamu agaikio mwaki-inĩ wa jehanamu nĩguo mũndũ aikio mwaki-inĩ wa jehanamu no nĩ gwĩta mũndũ mũkĩgu mũndũ nĩ wamwĩta mũndũ nĩkĩ nĩ mũkĩgu wamwĩta nĩ mũkĩgu ũgekwo atĩa ngio jehanamu nĩkĩ gĩatũmara na weta mũndũ nĩ mũkĩgu rĩkio jehanamu nĩkĩ thimo 29 mũharu wa 9 haya hena gĩtũmi thimo 29 mũharu wa 9 aya tukĩrĩkia topic ĩno mũndũ wothe wĩna marakara ũkuĩte mũndũ ũkorwo mũrekereirie nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno mekũhũrĩra mandangarĩire na tokorwo me haha nĩ marerorera mũhũrĩre thimũ thimũ 29 mweri wa 9 eroiga atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ agĩa cira atĩ mũndũ kĩ mũndũ mũgĩ agĩa cira na kĩrimũ agĩa cira na kĩrimũ koguo no koe mũgĩ no ũgĩe cira na kĩrimũ ona tuta ona theka gũtirĩ ũhurũko ũrĩoneka ũngĩkona cira na kĩrimũ gũtirĩ ũhurũko vasi ĩngĩ rauga atĩ nĩyo ĩna ki mũno aiti thakame nĩ gũthũra mathũraga mũndũ mũkinyanĩru no andũ arĩa arũngĩrĩru macaragia ũrĩa mangĩgitĩra muoyo wake rĩu andaraini vasi ĩngĩ ũrathoma nĩyo ĩna ki rĩu ĩyo ũrathoma rĩu kĩrimũ nĩho hau marakara makĩo kĩrimũ marakara makĩo nĩkĩmoimagĩria mothe no mũndũ mũgĩ abotige koguo ũngĩenda kũmenya kĩrimũ kĩrimũ kĩarakara kĩaragia marakara mothe kĩu nĩ kĩrimũ kiumagĩria marakara makĩo mothe ndahingagĩrĩria kaumara ndĩrekirwo gatirĩ kĩndũ hithagĩrĩra marakara make mothe rĩ akamaria no mũndũ mũgĩ akerwo atĩa no mũndũ mũgĩ make nĩ amagiragĩrĩria agakĩmahoreria that's it so tofauti ya kĩrimũ na mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa ũriaktaga na marakara mothe bibilia ndĩrohera nĩ injection mũndũ aikio harĩa haha ina manoto kũrĩkia na andũ aya othe ndĩraingata andũ thimo nĩ koye serious kidogo tĩnĩkĩraga handũ ũritũ atĩ kĩrimũ marakara makĩo nĩ kĩmoimagĩria mothe nĩ kumĩria kwaria rĩu nĩkĩo nĩthikagĩria mũndũ akĩaria Facebook nĩngathikagĩria ngarigwo ũcio nĩ mũgĩ kana nĩ kĩrimũ ũgĩtarĩrio nĩ maandĩko rĩ mũndũ ũcio nĩ mũgĩ kana nĩ kĩrimũ na nĩkĩo tũrĩa ndũgeta mũndũ kĩrimũ tondũ kĩrimũ rĩ gĩtihithagĩrĩra kĩaragia tu marakara mothe arakara no mũndũ mũgĩ arakara nemenya gũcontrol marakara make so ũngĩenda kũmenya mũndũ mũgĩ nĩ ũcontrol marakara Bible ĩragwĩta ĩkorwo nĩ control marakara
Mogi. Ate hau ndio igota hararito ha. Hararito hau. Yani hatuika personal. We. Na nikio bro dio kana itio. Tathoma thimo todi tu muharo 24. Thimo todi tu. 24. No thimo tutimete thimo. Tuli hau. Ndukana tume ndogo na mundu hiuhaga kurakara. Ini. Ndukanagie ndogo na mundu ona ndukanamwe ngeje muhikie. Cio mutingiturania. Ona kone hiu akurakara. Ona ikona muthakate. Ona kone muthakate no agakugia. Ona kona mbeca atia. Ona ikone getongatia. Mandiko mugita ndukana tume ndogo na mundu hiuhaga. Ti mundu urakaraga. Tuine mundu urakaraga. Tuine mundu urakaraga twero mundu hiuhaga kurakara. Bible nĩramenya nĩ tũrakaraga. Bible nĩramenya nĩ tũrakaraga. So ndĩrauga mũndũ ũrakaraga, mũndũ hiũhaga kũrakara, ndũkanatume ndugu nake. Tondũ kũrĩ andũ mahiũhaga kũrakara. Kũrakara makahiũha kũrakara. Ũcio marerwo ndũkanatume ndugu na mũndũ hiũhaga kũrakara. Nĩkĩ? Ona namenya nĩ abatiĩ uge na nginya ta gũkũ mũingĩ-inĩ andũ arĩa mahiũhaga kũrakara matikaneagĩra microphone. By the no verse ĩno andũ arĩa mahiũhaga kũrakara tafadhali. Andũ acio matibatiĩ kũneo microphone kwanja kwĩna andũ aingĩ na maeaga o mamĩoe aria tu ciugo igĩrĩ bũrũri ũkaga DCI makambĩrĩria thabarĩ kwĩ andũ hiũhi kũrakara ona mũcingo ũtabatiĩ kũnengerwo mũndũ ahiũha kũrakara. Yes taithirwo nĩ scenario ĩrĩa ĩkĩkire PS na kĩ marakara mana ihenya acha we mundu hiyo no eke kiundu acoke kwikaya kai tama kadi kwendaga ona bururi turakibatara kunio mundu ahiyo arakara oruga bururi kana nginya MCA mwana kali daga thuru hai arafu mara kuma kugate hau mundu wa marururi mundu wa marururi tiga gukana thie thirito nake tiga na thirito nake niki nigetha ndukae kwiruta mitugo yake koguo no irute ugicera mundu urakaraga ni kwanji kurakara so ta imagine hikitie mundu hiyo hakurakara urikoraga nawe ni akuhihiithirie kurakara ta uri aragweta kiugo ukigwa ni ona ni urenda ukigweta gucokia ona ne guitiriria mai mai ni wa wigwa ni magerire ngero oigaga ndina menya uria njekire ndekata mundu mukigu ndina menya uria hiukiirwo in fact andu aneo marenga nginya transformer andu aneo marenga transformer no menya kuringira tafadhali kai ni uru ni mwehinya tu hethu transformer cia mbere iraga no cia hindi ya campaign kwa tio kate irore tio karau na andu acio maraigua ni haritu muno tondu ni mamea hatari neo gutire mwaki wathukiria mundu nginiki ikono ame no arakarira mundu cio wathukiria mundu nginiki wora na transformer kwa thitima ai tafadhali acio makuraga transformer ni aria mahiũhaga kũrakara ni kuhiũha kũrakara tafadhali ona warakara tafadhali tiga na transformer umikoririe o hau mitigio hau tiga nayo hiũhi kũrakara ni mũraigua terigina gwa ni torora ringi ni torora ringi ni mandiko maratura andu aya ari tarikiririe ta mandiko muga andita ndoga gethi tonta ndwake mundu wa marururi tiga gukana thie thiritu nake nigetha ndukae kwiruta mitugo yake ngoro yaku ikigwatwo ni mutego that's it koguo ni hari mutego ukoragwo ugwataga mundu watwarana na mundu uria urarakara ni kugwatwo ni mutego hatareke guthekie riu koheretu mugwanja muharu wa kenda Ecclesiastes 7 verse number 9 koheretu mugwanja muharu wa kenda tigaga kuhiuha kurakara ati urerwo atia tigaga kuhiuha kurakara koguo ndikana na nginya hau tuthomete ri hena maundu mere Ngai arauga number 1 kuhiuha kurakara ndarakugiria kurakara no nira kwa ndukahiuha kurakara na gacoka warakara ri ndugetikire ndukehie infakakaje ndukehie gacoka kuratire ninge toro uguo ndugatukithie na marakara riu handi tucokerio niki tathoma hau igwe hai we tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku ni undu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu atacokera ringi tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku ati niki
Nĩ ũndũ marakara. Nĩ ũndũ marakara. Matũraga. Ngoro-inĩ. Cia irimũ. Ciao. Koguo ko nĩ ũtukithĩtie na marakara. Aiko tinie nĩ mandĩko. Aiko nĩ wĩgĩte marakara ngoro-inĩ. Wĩũ. Kerimũ. Tinie. Nĩ mandĩko. Atĩrĩrĩ, basi ibatiĩ nginya gũpostagwo kũrĩa Facebook tondũ rĩrĩ. Rĩu andũ amũrakaragĩra andũ. Nona kũrakara kũu ũrakaria mũndũ. No gatukithie na marakara. No goka rũciũ na marakara macio. Marakara macio marakonania wewe ũyũ. Makoni wewe Kerimũ biũ. No wamenya mũndũ nĩ mũkĩrimũ barũthi. Na no andũ ũngĩmenya mũndũ nĩ Kerimũ, ũbatiĩ kuona ũgĩ. To mandĩko nĩ magũtarĩte. Ta macokera hau tandũ ndĩenda ndarĩri haha nĩgetha wamenya mũndũ nĩ Kerimũ rĩ. Nĩ riga marakara mũno. Na ndapost kũrĩa Facebook. Haya mwathani. Bacio nĩ njega mũno by the way. Ibatiĩ gũtrendi. Tite turendaga mũturendithie no mena nake no mũrakari. No kore na likes 5 ithaa rĩmwe. Macokera rĩngĩ. Ĩrega atĩrĩrĩ. Nĩkayathiĩ nako. Tigaga kũhiũha kũrakara. Na ngoro yaku. Nĩ ũndũ marakara matũraga. Ngoro-inĩ cia irimũ. So koguo ũngĩiga marakara ngoro-inĩ wonekaga wĩ Kerimũ. Na rĩu kuma hau barũthi ũngĩmenya mũndũ nĩ igaga marakara nĩ ũtarĩtwo nĩ mandĩko. Thimo 26 nĩ gũtarĩte. Thimo 26. Nĩ gũtarĩte. Mũharu wa inya nĩ ragũtara ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩu. Wamenya mũndũ rĩu nĩ Kerimũ nĩ mũrakari nĩ ragũtara. Ĩragũtara atĩa? Tiga gũcokeria Kerimũ kũringana na ũrimũ waku. Tiga ũngĩmenya mũndũ nĩ Kerimũ rĩ. Mũndũ nĩ araiga marakara mũno rĩ. Tiga kũbicana nake. Ici tutacio postaga kũrĩa ngero barũthi he mũndũ ũrerekera we. Afu koja kũrona kaũndũ karathiĩ na mbere. Nĩ twamenya nũ ũrera. Na rĩkĩ nĩ kĩhunjia tũrahunjia hana turikora ovacio yothe ndiaga kaũndũ karathiĩ na mbere. Yes, ndiaga. Ta cokera rĩngĩ te mandĩko marũgate hau. Tiga gũcokeria Kerimũ kũringana na ũrimũ wake. Tiga gũcokeria Kerimũ na toro Kerimũ no. Mũndũ rĩiga marakara thĩinĩ wa ngoro nĩ Kerimũ. Nĩguo Grace Maira tũtiga posti hau transformer. Grace nĩ basi ndĩraposti niĩ. Ona pati ya transformer ti atende badigo posto. Tone rateithie hiko. Tende rateithie hiko. Kĩu kĩratũma ũrakare weke kĩko kĩu nĩkĩ? Marakara macio magĩtuĩkire wĩhia. Ona ũgĩthũithirie na marakara. Acio akĩrĩo ũrakora kĩcirĩra nĩ kwatĩ ũkahingĩra famĩlĩ yaku nyũmba mũgecinanĩria hamwe nĩ marakara. Ĩni. Ũyũhire kũrakara nginya woraga. Ĩni. Gũkuania vacio rĩu. Tathoma vacio igate marauga atĩ hau wone ũrĩa mandĩko marauga. Tiga gũcokeria Kerimũ kũringana na ũrimũ wake. Tiga gũcokeria Kerimũ. Koguo wamenya mũndũ nĩ arakaraga rĩ. Tiga ũtinde ũkĩbicana nake. Kana nĩ mwĩnake mũciĩ. Kana nĩ wĩra-inĩ. Kana nĩ online. Kira. Tiga ũcokerie mũndũ atĩ nĩ arakarakarĩra. Kira. Ndũgacokerie Kerimũ na ũrimũ wa. Koguo kirĩre Kerimũ. Kĩarĩkia kwaria rĩ. Ũkerwo atĩa? Gĩkerwo atĩrĩrĩ, we na andũ gakĩhanane nakĩo. Ĩni. Tondũ ũngĩcokeria Kerimũ na ũrimũ ũhananaga. Inyuĩ tuonaga rĩu nĩ irimũ igĩrĩ. Tondũ rĩu agakwĩra ũguo. Nawe akĩanjia gũcimbũrania maũndũ maku mana thĩinĩ. Nawe ũgĩũka proof point ũcimbũranagia make mana thĩinĩ. Koguo mũrĩ erĩ mũrĩ irimũ. Mũrĩ erĩ. Nĩ bũrũti ũngĩetera atĩ ndakare nyathiĩ kũrĩ mũndũ Facebook atĩ ndakarĩte. Nduĩke Kerimũ. Na nĩ njũĩ mandĩko ũrĩa manjĩrĩte warakara ũbatiĩ gwĩka. Nĩ ingĩona kĩndũ kĩngĩ kĩrandakari kana nyone na mũndũ ũrĩa komentire. Yes. Ona handũ handakare nĩ komenti ĩyo ndelitaga. Bas. Ndahũthia wĩra. Bas. Hĩndĩ ũkwendaga ndakare. Ndamĩeheria ndatiga kũmĩona. Ũguo ndingĩrakara. Tondũ ũmenye kũrĩ andũ mĩtego ĩno nĩ mĩingĩ mũno. O ũguo twerirwo mehia me haha ũguo rĩ. Kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra tu post ũguo. Agoka akandĩka kĩũndũ ũkaigu mũndũ tũtiowaine warora profile ndanjũĩ. Tamaka kũrĩ andũ tu mendaga gũkũrakaria na matigũĩ. No bũrũthi no tũkinye tũnyamũ tũ nĩ twega. Tũtũma nginya kiu wandĩkĩte hau gĩturendi. Ĩtũhe mũndũ nake. Ĩni. Ta rĩu ũngĩchoose gũcokia.
kiu wandikirwo kora he blogger meguka marengerere wega uri andikire na uri ucokirie riu uri wandikire na Kĩrimũ uri mucokirie riu no berwo haha mahana na kio mucokanĩria nĩ thake arafu hau kenda hacoka kauga atia kenda kuiga atiriri cokeria Kĩrimũ kũringana na ũrimũ wakio gĩtigakione ta gĩtuĩkĩte mũndũ ũgi Ru wetere Kĩrimũ kĩaria ru kĩaria kĩndũ kabisa nakio ureke kĩaria o tigana nakio ru sekeru hende urugaikara ri uhuthire ũrimũ ũcio wakio warie kuma level ũrimũ wakio riu kione ti kĩũgĩ arafu tathomo basi gĩugĩte hauone anyway no tutikahũthĩra familia ile yao tugucokagia tuku mugue etado kuri mwigaga gucokerio hau mugue wokira no uciugire uguo ita no ginya tumenye uciugire uguo no gucie no gamugikuyu tatado mundu wake no mundu reikirio mugue Daudi aikirio Saũlũ arakana tando wa Daudi amwikiria mugue nigetha amunyithene ruthingo ri Daudi ndamucokagiria Ngai adaivataga mugu ucio kagwo hau na nĩ angĩoiria ucokie no me Daudi ari mũrũmũ tondũ agĩtũrana kũ ũguo ndiarĩithagia na nĩ roga nginya mĩrũthi nĩ anga ucokirie no ndacokirie we grace yo ya gucokia umaku no me kwa mĩcokia na marakara waskwaja wacokia na marakara no me kwa relax no uringe mũndũ na marakara na ndũkwenda kũmũringa ũmũringe auko uma na rwake agwe na akue ũkwanjia bara ũtarĩ ĩtangĩthira twanakĩona mũndũ ahiũkĩirwo karinga mũndũ akona nĩ arĩ thĩna ũngĩ nĩ ahurwo kwa Ngai ona itana kĩmũhutia mũno atĩrĩnji na uga nĩ Gĩkũyũ ndarĩ monoku we vathie gatano zero uga atia vacia yes mutumi wa ndũmĩrĩri na guoko gwa Kĩrimũ nĩ kwĩrenga erengaga magũrũ sakara rĩngĩ tera ndũ mutumi wa ndũmĩrĩri na guoko gwa Kĩrimũ ate mutumi kĩ wa ndũmĩrĩri na kĩ na guoko gwa Kĩrimũ mutumi wa kĩ wa ndũmĩrĩri ndũngĩtũma mũndũ athiĩ handũ na nĩwe nĩ mũrakari ũcoke mũtume nĩ ũretinia magũrũ kĩũndũ kĩrĩa gũthiĩ kwaria hau ndĩruona ndũbatiĩ gũtũma mũndũ agũthiĩre handũ ũkĩmenya nĩ mũrakari provoke warakarire occasion-inĩ ĩyo arie kĩũndũ igongona-inĩ rĩu agũtinie magũrũ ndũngĩhota gũthiĩ handũ nĩguo tũrerwo handũ ndũngĩhota gũthiĩ handũ na tathoma tathikĩrĩria marĩkũ hau atĩ marauga atĩa atĩ mũtũmi wa ndũmĩrĩri na guoko gwa Kĩrimũ nĩ kwĩrengaga magũrũ na gũkunda ekundithia hathara ini na in fact ginya version ngiru akanywa haro anywa ginya haro tathomera fasuigia mogoju wele mariko ngo hane hega muno ati hau otaki verse 7 magoro magithua mathiaga maniginete na noguo ngerekano ihanaga ikiario ni tunua twa irimũ yes Kĩrimũ akĩngĩaria ndarĩ na mũsimamo ũndũ ũcio araria ti mũrũngĩrĩru na nĩkĩ nĩ marakara tareke tũcoke harĩa barũthi thĩinĩ wa Johana wa mbere 3 mũhari 11 Johana wa mbere 3 mũhari 11 nĩgetha mũndũ ũrabanga kũrakara oka thoma verse ici ciothe ũkwenda gũtukithia na marakara onako mũthuri waku ndanoka hwaĩ na nĩ kwenda gũtukithia na marakara reke mwaranĩrie verse 18 verse 11 1 John chapter number 3 verse number 11 amuhoro ũrĩa mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria nĩ ũyũ atĩ twendane na tũtigagĩtuĩke ta Kaini tũtigatuĩke ta ũ Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru atĩ arĩ wa ũ ũrĩa mũũru arĩ wa ũ bujukati kitu rima ambĩrĩirie wa ũrĩa mũũru ambĩrĩirie na kĩ na marakara ero nĩ mwathani atĩa marakara macio me mũrango-inĩ ũmemenyerere no metĩrwo nĩ Efeso atĩa marakara na ndũkehie na ndũgetikĩre gũtukithia na marakara nĩgetha ndũkahe saitanika koguo nĩ kĩ gĩatũma already Kaini etwo nĩ wa saitani koguo arakarire
arafu ri ahe wehia kanya acoka tukithia na marakara atukithia marakara ri saitani ngera thiini koguo rero no saitani koguo kiria giatumeke gikohe tando ndambiriirie wa saitani ambiririe na marakara nimo mahe wehia kanya wehia na kanya ri we wenyewe ri watoru watukithio wathuithierio na marakara wathuithierio na marakara ri saitani ona kanya koguo niwe wathire saitani saitani ndaingiraga uguo ndoima na wira waku acha ndari koguo Kaini ndambiriirio wa saitani ndari wa saitani koguo ri na to saitani aturaga ururaga ri yes koguo athia akirora ona ke ni aheka mweke tigo gari nyambe kikira guku akahitukira handu tare rigite to me saitani ndari kundu guothe saitani yuga ndari Kenya no ira ndo manyiti uguo saitani yuga ndari Kenya saitani borothi gikoro ni okite gucera gwaku ndari gwakwa no me kwe ndo mona saitani tari omnipresent saitani ndari kundu guothe at the same time aikorwe Nairobi ndari Kiambu kugu aikoro aradiri na governor wa kodo fulani ndari kwa governor uyu ungi ndari kugu no hetukire kwa MP atarerigite ona MP uyu ena marakara ma wiki ici igiri ru kou ndakomba kuma na ihenya aga kampu kou to no iga marakara macio kugu saitani onaga kanya hindi wigite marakara manduko igiri marakara manduko ithetu marakara manduko inya saitani na kanya kou so ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga saitani kanya nĩ kũiga marakara kahinda kanene Ngai nĩ akũhe mũrango ga kũrakara no ndũkamaige kahinda kanene ndũgetĩkĩre gũkoma namo ndũgatuĩke kĩrimũ na saitani agakena tondũ rĩu Kaini tukamũcukanirie marĩkũ mũgĩta akĩũraga brother yake so ndarĩ na agenda kũmũraga mbere nĩ kũrakara arakarire icio ya kũraga rĩu nĩ saitani aingĩra thĩinĩ yamuonia mũrage so ũngĩkona mũndũ nĩ akinya level ya kũraga arakarĩte akehia agatukithia then saitani akaingira riu tiwe ne saitani ra moni oragane mundu wothe ororagana saitani ye thiini saitani igirite thiini no menya kuragana to uguo tathoma one hau na tutigatuike ta Kaini uria wari wa uria muru okay na akiuraga muru wa nyina na akiamuragira ni undu ki to undu maundu maria ekaga maundu maria ekaga mari moru na mamuru wa nyina mari mega ati to undu maundu maria ekaga mari moru na mamuru wa nyina mari mega ariu awa mutikagege kirinde gia guku thi tathoma verse 15 mundu wothe othuire muru wa ithe sokera ringi mundu wothe othuire muru wa ithe sokera mundu wothe uraigwa mundu wothe othuire muru wa ithe niki akite ni muragani sokera ringi mundu wothe othuire muru wa ithe ni muragani ndumutinitie na kahiu no kumuthura tu ni uraganite tathaurire riri kiugo giki kia muru wa ithe muru wa ithe nu Frothin no egatunyite atiriri mandiko mugite ugigathi kuruta igongona uririkane we no thu no muru ithe wanyu abotigi igongona riu hau ucoke mucii muiguithanie nake ri Jesu hindi mwakiuria atiriri akirwo ena kuja ati amamu wanyu na brother ciaku ri ni iragweta haja ama Jesu ugire atia aya me haha aya tu na haha they are my brothers and my sisters aya me haha ogure okay hena brothers ira macianirwo nao na dinoga cio ti brothers ni brothers no cio ni brothers ira tuwi muno no brother to brother cio macianirwo nake mundu mwitikitie undu umwe bado three brother na nikio tunaga brothers and sisters nikio geto majurie kiure kiu yes ega mundu koigia ati no mundu wao ata nikenda ndo thariria hau mundu ka kunyita ati ni brother yaku yes in fact ona ni hari kumuno to gisotire thini ifukuria Genesis chapter number 13 hindi gwakinyira kahinda hindi ya Loti atongire na Ibrahimu agitonga ino me hindi atongire arithia Ibrahimu na Loti makihitania mahitania ri no me Ibrahimu athire kira Loti my brother no amutine we brother brother yakwa nitando we brother ri tutikuhitania we brother Loti dari brother wa Ibrahimu no amutire brother yes they were related not brother mafafa mao ri ni mo mare mamwe
So koguo no mwira riu amweta brother amutora rivu ya brother na mwira riu tutigũkanĩrĩra mũno cagũra mwena ũyũ na nĩnjagũre mwena ũyũ ũngĩ. That's the thing. So brother to ũcio mũciaranĩirwo nake Jesu nĩ andandũrire ũndũ ũcio kuge no brother na ningĩ woka nĩ kũhĩtĩrio rĩ tondũ ngĩcothire hau Efeso hau tũrathoma rĩ he maũndũ marakaragia roho no ũndũ ũmwe ũrakaragia roho nĩ marakara roho thĩinĩ waku no he hĩndĩ roho arakaraga so no ũrakarie roho na kĩndũ kĩmwe kĩrakaragia roho nĩ marakara no gĩko marakaragia roho rĩ ũkũmetĩkĩria nĩkĩ na nĩkĩo roho mũtheru wa Ngai nĩkĩ tondũ ararakara nĩkĩ tondũ itunda rĩmwe rĩa roho nĩ self control nĩ kwĩrigĩrĩria ũhetwo self control nĩgetha wĩrigĩrĩrie tondũ Ngai nĩ aramenya no ũrakare no agakũhe self control nĩgetha wĩrigĩrĩrie. Hey, self control reke ngwĩre 21st century tĩrathiĩ karitũha mũno. Tathoma James 3:14 James 3:14 James 3:14 Yes. James 3:14 14 Yes. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu mũngĩkorwo mwĩna ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane ona mĩamũkano rĩ tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro wa ma. Atĩ mũreganĩte na kĩ? Ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma. Thoma basi wĩgĩre uga atĩa? Ĩyo gĩkiuga atĩrĩrĩ ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ no nĩ wa thĩ ĩno nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono. Yes. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ngai ndendete handũ maramũkana. Ngai andũ marokanĩrĩra kĩndũ kĩngĩũka matigane. That's not the agenda of God. Ngai endaga andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo na akĩarĩrĩra heana atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kwagĩa na maũndũ ta maya marakara moka rĩ ũbatiĩ kũmacobuatia. So nĩkĩo raneana hena agenda. Tathoma Efeso 4:31 Efeso 4:31 Efeso 4:31 Ũmũthĩ korwo andũ nĩ mahotete gũcontrol marakara mao kana nĩ thirikari-inĩ kana nĩ mĩciĩ kana nĩ mawĩra-inĩ kũgĩa na thayũ mũingĩ mũno. Efeso 4:31 nĩ atĩrĩrĩ Yes. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũturania ũũru ngoro ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana na ningĩ eherie mũku wothe. Ma nĩ mo tũrero tweherie. So tondũ he maũndũ marakara nĩ maũndũ ma kweheria no ngĩona ũmũthĩ maandĩko makiuga weherie marakara kuonania no ũhote kũmeheria. Freddy Gũria niĩ ndarĩ mũrakari mũno no ndameheririe. Ũmũthĩ niĩ no ngĩhĩtĩria atĩa we no ngĩmena no na nĩwe wahĩtĩria no kũmena tondũ niĩ ndingĩkũmena. Ngeragia kũiga marakara ngaremwo ona ũngĩkorwo na hĩtĩria atĩa ona ikorwo na njĩra ndĩmũhoi ngoma niĩ ndingĩhota gũkũmena. Nĩkĩ? Thimo 16 mũhari wa 3 maandĩko makomogete atĩa? Thimo 16 mũhari wa 3 maandĩko makatwĩra atĩa? Matarĩria makauga atĩa? 16:32 Yes. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba. Atĩ? Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba. Tacokera rĩngĩ. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba. So Ngai arauga atĩrĩrĩ ona okorwo wĩ njamba angĩkorwo ndũhiũhaga kũrakara ũkĩrĩte mũndũ ũcio njamba no akorwo wĩ njamba no nĩ mũhiũhĩ kũrakara we ũtahiũhaga kũrakara ndũrĩ njamba nĩ ũmũkĩrĩte. So nĩ aronania kwaga kũrakara nĩ gwa bata mũno. Tondũ ũkĩrĩte nginya andũ arĩa me njamba no ũkorwo wĩ njamba na mũrakari no ndũrĩ njamba ndũĩkaine ndũrĩigweta no ndũrakaraga ũrĩa tu we wĩ njamba. Na nĩkĩo ngĩcoka harĩ tũgũthomaga barothi rĩ harĩ tũgũthomaga no wone James 1:19 James 1:19 na narĩko he mũndũ wathikĩrĩria thaa ici nĩ ũkũrakarĩire mũndũ ndũkũmũgeithagia ona kũgeithirie ndona mũgeithĩka. Na me mũhunjia njohere ex wakwa ũbatiĩ kũmuohera ti kuga nĩ mwacokanwo kũmuohera ti kuga nĩ mwacokanwo no muohere. James 1:19
Aria baba inyue nyenda muno nĩ mũĩ ũhoro ũcio ĩndĩ mũndũ wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria no ndakahĩke kwaria kana kũrakara so no waigua no ndukaheke kwaria no thĩno tuko no bũrũri nĩ kũigua karia ati kanjira atia nie ndina ngoma nie ngoma ukaheka kwaria muno na niko kinya ona nginya online kire to mandu marakarani nĩ kiu okay ati ani post akoya post yo na gakamekera hake na ore ukimenyaga ati ogura mewe he mundu tekonete post yo ekiritwo so hende wajia komearia makakinyirwo niyo ona comment icio tucimenyagira ku iria tuhe comment ira post ito ira ni mobunge wa kuria Mathira Eric wa Mobi na akasamido aracokia by the bro asiroya ona ni ndimionire hawa gucokerio tutiramionete kwa mobunge tumionire gucokerio tutiramionete by the way ona ni ramionete hau ru ni nyonire riri ru we wonire uguo ni nyonire haha ru mundu ngire blogger ri oete uria ru aririe no gucokerie agaturendithia he ungenyonie nake ningi tondu riu ucio turendithĩtie ri mutumia wa mubunge ucio nake a comment ningi nayo yoyo riu andu mathi gwetha ningi original post iro igaga atia ithe ru thina nikiri ni kwaria na ihenya igua na ihenya no ndukari na ihenya so onoko no wero kiundu onoko no arumwo tiga gutengera nayo gucokia onoko no mutumia ne agwete kiria kama gituika uguo ndunatuika tu mundu gwete no etanagwo guku online ino ya kiria ri kawatuika ndunatuika so no ruri andu menda gucokia narua na fadhia ko hedo derutire ni uguo tando ngoma atakaga emotions yaku nigetha okay ndio kurakara no waigua ta ngoma niwe waigua in fact mari ko mugot eko he maundu maingiraga theinie pio magathesa nginya ngoro ni hindi waigua maundu maku makiario mari ko mugot undu ucio thesaga nginya ngoro theinie na saitani uyu uguo hu nawe ngetekerio undu ucio saitani ko ora uyu so tafadhali ona wandikiro kaundu koru tiga gwaturendithia no uratumaga turendi ungekirire ithu tutingimenyire tutingimenyire by the way tiru ko kanyamo kare karandikirwo haria kage mundu ago comment gutiri no kage sana tutire ko sana riri taru fraud ko gere ko kaundu karahutia ri nie je ko comment kaundu ko no by the way no na ri age ko comment tiga nao Ari ndio ndio yure kiki ni amenya a comment kwa sababu ucio wala commentire ni mu comment woma bro gazino yeta gerira ni akwaria hey we ya tirakire ao vas io nightingale ugathia Ario baba inyue nyenda muno nĩ mũĩ ũhoro ũcio ĩndĩ mũndũ wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria no ndakahĩke kwaria kana kũrakara nĩkĩ basi wegero eracokia nja nĩkĩ nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai nĩ nona warakara gutire hago thingwa Ngai no kinya kuri higicana maundu no kinya ti uthingu uri onekana no kinya kuri higicana kwa higicana kani ku no kinya kuri he hando hari higicana he hando hari higicana ona mugi higicana na mutumia no kuri higicana tando he de farothi ndo higirio mabatara na nduri higirio he ndurenda arigwetia mbeca na endo ri munengera he nduriuga atiriri ngurira nguo fulani no aririkana ni akorakaririe kamuna ni hindi wengi na tiete nduma na mbeca ni tando matire hago thingwa Ngai mundu wothe we haha thikiriria marakara matire hago thingwa Ngai niguo turo no marakara matire hago thingwa Ngai ndu furo thiri no tukeri horo marakara muno atiro tukeri haha no naga komenya atiriri ogetorio marakara atia yes no wega riri tutigakeri ogetorie marakara ungihota gutoria marakara atia tondu ni okirakarire ona no arakaririo so twareria tiriri utanatukithia ri nigetha ndugatukithia ri ukumatoria atia yes itondu ha mundu ti
wenda mundu enda gutukithia na mamutugati ni gwikora Fruthi ogenda gutoria marakara njira ya mbere ndenda kono bibirikari wi cia kudina marakara bibirikari wi cia kudina marakara kindu kia mbere ni recognize the root cause yes marakara ni symptom marakara tu muthina ne hando hatitwo kana we hando tukite disappointed ogero kaini ukehetwo nginya formula ni turona gwetho formula njaga yeni ika uguo bura the gwikite yeni ndwagikore hau kire kira tuma Saũlũ ende kuraga uria naiti muno marakara ri thina ti uguo thina ta uneona atiri ni aramutunyagite ni etikirika ni iniro ni atumia ati Daudi orogete makiri makumi maingi oigarite makiri ai atumia ni mamutia muno no to ukora thio kuria ora karau okoro ngoithe gwikite ati muno nginya ndigo ndo mokiuga ati kaba gukuwe mpiungi ati tandu ati maendeleo ni maroka muno taru ora karau ona MP ukuire ndiguci ni forma ndathi comment ni ri ndona andu makiuria na riko ari sitting kwire bakai murakarite nginya murahoya andu bahuruke mwana maendeleo yes. So until the root cause is addressed, the anger will keep returning. Okay. Kiria kidakarite Fruthi marakara macio ti muthina kiria gitumite marakara macio mokeri gitari kiracufwo marakara macio no mariukaga ko difatie guka hoerwo ndige kurakara fatie ko deal na tobeto miate Fruthi niki kiu kira kurakaria niki kiu ta ndurakarite oguo matiumite oguo out of nowhere he kindu gikurakaretie hau marakara mumite ri icio ni sufe tando koti sufe no mariuka ringi tari kuri nduigua makiuga atiriri ni mari kindu ito childhood trauma yes ugakora ni root cause ya gutura arakaraga wa kudiru na childhood trauma yes ugutura arakaraga ona angi marakara mangi ni generation no tarugera tribe ya revire yari ya marakara tribe ya revire yari ya marakara na ni atungatiri ni ya marakara muso na kena no tribe ya revire kiria giatumire ndakaingire bũrũri wa kĩranĩro kamakane marakara na nĩo aruta ciana cicire Misiri no ndanakinya nĩ marakara na ararakario nĩ andũ tire arakario nĩ andũ ndakinyire andũ nĩ aritu no marakaria andũ thikũ ici so no ega umenya atĩrĩrĩ marakara ma nĩ mage family toko kĩũndũ gĩkĩ kĩndakarĩtie rĩ ona nĩ kĩa mũciĩ toko nĩ ũrĩa ndonire nginya mamu agĩtiritwo nĩ my dad toko ni kĩndũ kĩa ngorire nikĩo kĩandakaririe taru gitũrĩ gũtuĩka wa ngũini ndakaraga tondũ mũtuo nĩ angĩkĩire gĩcinga kĩhiũ yes yes ũngĩakire ũndũ nĩ angĩkũnyugutĩire gĩcinga kĩhiũ nĩguo atuĩka ngũi ciothe itũkĩtie mũtuo na nĩ gũthiaga ũguo banyawe nĩ gũthiaga ũguo so na mũndũ ũcio tangĩteithio nĩ kĩtuga mũtanahikania amba mwaranĩrie na nĩ mawacirora wa ngũi icio ũkona cina kaũndũ twĩ nake so kindu kia mbere nimenyete niki kiwikorakarite ko ni gutigwo watigirwo ri issue ya gutigwo ri no wahirire ta record ro wahir ginya umuthi uri turakaragira guku online kana gwaturakarira president na worship ini ona ukigio ngiumurakagira na ngimuhitanie ni kwaje to ndoro wahir uri muigananagia na uria wakurakaririe umuka wika ati so kindu kia mbere menyete riri root cause yo niriko niki kiu kiarehire marakara ondo ucio ni mucufe kati mucufe so root cause ni afata muno taruge menya mwana kene marakana mwana kuni mwarakari muno ri menya kana uri atiritagwo tokwa mutigana rutia wira agatiritwo uru akarakara omothe ciana ciako ciĩkĩte atĩrĩrĩ ũngĩrehe mũirĩtu warĩ kũu agĩciriti ũru kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũriaktaga yes mũndũ ana tũrĩ anini rĩ nĩ atũkunyire ũru na mwana ndangĩriganĩrwo so koguo mwana ũcio rĩ he kĩũndũ ekirwo na tondũ ndonire mũndũ wa kũmũtetera rĩ akũrire na marakara marĩa mamuo ndarĩ ho ekirwo kĩũndũ ndarĩ ho tuite na marakara root cause yo ri ni yarĩrĩirio ta kĩndũ nginya thaa ici kĩrĩa gĩtũma mari nginya na marakara ni kĩũndũ kĩa mĩaka mĩingĩ mũno mahĩtĩirio no matie macofu ĩyo nĩ njĩra mbere gũcofu marakara root cause reke ambe yarĩrĩrio reke root cause ũmenye nĩkĩ kĩrehe marakara oko gwitũ tũrĩ arakarire nĩkĩ gĩatũmire gwitũ tũkorwo tũrĩ arakari number 2 be slow to react be slow to react harĩa tũthomire James mariko mugite atia
Ukoro wa kuigwa na ihenya. No ndugacokie na ihenya. Naona hau. Pause before responding. Naona hau. Yes. Niĩ ngĩ mũndũ angĩarakarire. Nĩ uri marakara maingĩhire. Ambaye kũnunuha. Kũnunuha. Arakaraga akanunuha. Omenye hero foru marakara makinyaga. Watuka ti marakara nĩ kĩroho. Spirit of anger now. Nĩ kĩroho. This is the spirit of anger. Nginya thakame. Eni. Gũkĩra mũndũ ũrakaraga akeria na kanua. Akaja kwĩria na kanua kana agĩtamaga na kanyo ũguo. Nĩ ũrĩa arakarire. Wadu wona mutumia arakarire akahũra mũthuru rĩnjiro ya mũthuri wa windscreen screen. Ka imagine. Amĩgũthagũthagĩrwo nginya matawa. Eho nĩ level igũrũ mũno. He mũndũ tu ndeareheirwo orerĩte gũkũ nĩ marakara. Ati akarakari nĩ mwarimu. Ati akarigwo gwĩka ati akona no ereire gũkũ nĩgetha kĩũndũ aite gathakame hanini. Ati igwe nĩ mahorera. Rĩu macio ti marakara. Ĩyo nĩ demonic sacrifice. Nĩ kĩroho rĩu kĩrenda o sacrifice ũndũ na marakara. Na nĩona ciana nĩ gĩka behavior kau. Gĩkĩ mwana gĩakwa hĩndĩ kena mĩtugo ĩyo kĩarakara gĩkegũtha. Gĩkegũtha nĩ arakara rĩu. Arigwo nĩ atia gwĩka akona no egũthire. Ona ndũrona mwana orakarĩte akĩrigithagĩria rũthingo. Arakarĩte kahũra mũirĩtu wa wĩra rũhĩ. One. Twĩ hau tũkari. Bas. No akũgũtha. Kinya ũgacokia kamera thutha. Nĩ andũ gana marakarĩte makahora aciari. Makahora aciari by the way. Kahora aciari ũkaigua mwana arutaga kũhinya makũrwa na mũciari. Ĩno menya ũbatiĩ na mũciari akũruma ũkora. He wathiĩ ũkora nĩgetha ngoma ndakuona kanya. Tiga kũreact. Nĩ akũruma nĩyo kamaũndũ macio mothe. Ona nĩ akwĩra ũũ. Aba mweftire make muthi mwara kafotume mundu ungi mwari na muciari waku gukira kuriactiete mundu na muciari ucokanire muciari we ukiurite onoko ni munyui ukifofonye ni munyui mweftire onoko ni munyui ogeriact ni ugwati pause before responding atumia mwathani orogocwo athuri mwathani orogocwo pause before era sini umagara ikira koma igua maũndũ macio mothe hey ndarakarĩte ngĩona nyumagare ndingĩikara handũ betoro-inĩ by the ona kafora kare by the kafora kare wambe webute by the I prefer mundu kurakara ka bag after gukira mundu ikare hau wigwe no mabatire owe no mabatire oringage screen na ndarurumiria ngari ngĩũra no agethio kahora nikiruma kana no ne athia kaigwa ne agothania na ngari na hau thandu na ke kwire na tiko kiura ore biu tari kuna marakariyo ne aciari makiura uga marakari ginya thuri kare magagwa ginya thuri marakariyo ne atumia ne mathire piu kana atumia marakariyo ne athuri ne mathire gya piu na kari kaundu mogea sofire ni ngi family imwe mwana arakariyo ne aciari ginya muthe ndarionekana kuri athire akiuga ne ndathie na mutikanyona ne taro wa aciari agethie piu pause na mathiri faruthi guard your words ungimenya no arakara ndukende kwaria tathomera thimo 15 muharu emwe thimo 15 muharu emwe thimo 15 muharu emwe ungimenya tu no arakara few guard your words ndukarie ndukanario na marakara tando ciugo ciothe ciarĩgio na marakara citigakironda ciugo ciothe ciarĩgio na marakara citigakironda icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ so mũndũ akwarĩria ũru rĩ wĩtiga gũcokia kũringana na reka atĩ guard your words menyerera ũrĩa ũraria hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte tondũ icokia ihoreri rĩ nĩguo rĩhoragĩria marakara no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara no njino kwanja rĩu mahau ha njino nĩho njino ithombothaga marakara mwanjia gũcinora na nĩkĩ karĩa we kĩ atĩ we na niĩ nire kĩrĩa rĩu njino ithombothaga marakara so koguo ingĩona mũndũ oko mwana waku nĩ arakara kana ũngĩona mũciĩ waku nĩ arakara menyera ciugo iria ũkwaria kuma hau tando waje kwaria ciugo iria ũkwaria nĩ ikomata kana marakara macio nĩ megũthiĩ na mbere kana matigũthiĩ na mbere meaning thĩinĩ wa family ũmwe ngĩona ũrĩa ũngĩ nĩ arakara ũyũ ũngĩ no ũbatiĩ control marakara maya ningĩ na my wife nĩ arakara ndibatiĩ kũmũcokeria na marakara
Ogwa sokia. Oya ngera ndarakara nake abati ogwo huthira waci ino. Ati niki ati awarigwa. Kore mwagi ongera akarite nake arakare. Ukarigwo kahita ikirakari eko ni ndumire nayo arakare. Niki ongera gione andu aria riri. Hena ndona mathimira kona mundu arakara makaingirira gacha tugeke uguo kwenda gwika ni warakara karathi relax kuri andu matumitwo ni Ngai ndureke ona gukiri ciana aciari marakara ni ukona mwana ni ingirira ui oh my god ni warakara sawa kira hau so no kihiko-ini ti hahuthu no ruku kiria guko niko tofati guko twika practicals ko twika practicals guko ngiri utahikite no tahikaniti ri ni theory wikuri kiko ni skosi practicals wika practicals tadu ni ukurakariro warakariro ati mwarakare yes uthi umire atiga kurakara uri ari ari to no me muda kirakara ateri ndukwaria take mariko matira cigo horeri ndukumocokere na marakara toguo cigo horeri. In fact, also get a rugera carari to my for Geraka, carrier, yari. Near Giri. Oh, worry. Econa no area, Kiri. Nikil Tarakiaria. Look on a noise, digging your idea. No, they know other way. Tony Atiriga. Ari go nikio tarashokia kogo nema kogo ginya drogo doi na waigua nema kabidi wari ukenda uprove tu kogo nema nikio tararia nema atumia huje marakaraga au atumia huje ni turi mwita hatuke tumuri turi mwita hatumuri atiri ewe mutumia muhuje ni arakaraga ni afatie kura ni marakaraga ona ndio atiri he mundu tarakaraga ona kiuria ti kana mutumia muhujene yakaraga kiuria kana atiriri muhujia we ni arakaraga be we ni arakaraga ni ai ni dakaraga niki varodhi no si tarakaraga oe guo kona iguru atura ndirakaraga atuigirire moko turi othe haha tumire auta call gutiri mundu varodhi tarakaraga tofauti ndigurie thina ti kurakara to turi kurakara rakara na ndukehie riu ha niho ndiroka taru tona ni tona andu ni miario tungicuthiria undu ucio ngi wa kanari is do not let anger remain ndukareke marakara riu riothe na marakara riu tofauti ni uria nderutire ni ati ndigetikiria riu riothe na marakara koguo ri ndukahumbire marakara yes macovu yes no omothe ona mawife ngena ni andakaria nditikagiria guthuithia na marakara nditikagiria muthenya umuthire undu ucio ndire na marakara no nginya undu ucio tuucofu no thire na kwaja he kihiko ngwiciria vasi yo nyona ata muno nginya ta yatagetete kihiko toro ni amenyaga mwatukithia he maundu mutarika muri arakaru ti ogwo ona ngeno atheci ro ngena kahiutuko tandu mundu ruko no imagine komete na marakara ruti ndogeciria riu areciria ati riu meciri mathio gogo ngoma akoeka riu saitani riu ni ngirire ugerie kuhutia arafu no ega tumia mutuka hothagira itharita riu itharita thibatie kuhuthika ba thibatie gukira murango wa bedroom he kansoro ngijirite kuigwa kiuga ati mahitania ati he party tahitanetie he party tahitanetie koguo icio citihitanetie icio ati no kahia gwa ko ya udhui ti hahuthu ti hahuthu ho no admit ti hahuthu kwaja ha family gutukithi utukithagia karara gokira gatukithia wiki gathira Frodi ekohe ni ndo ndaugire na ndatuire na matu hane makwa ndikugira ma wife tonu ni riuga hakwa ni ndaugire kurumira mandiko ma no nginya koguo ona ingihetiria atia anaheteria atia ni haha uguo
ha gucokia one ndiko hiyo gucokia na ndatu gucokia gucokia na thayu ugucokia ndu okuonia mundu uria ni we no uma no uruniti nie ni niki tando point ya gatano ni forgive quickly na atumia mathomerwo hau muno wa forgive quickly. In fact no na harito thomire ogithio thome na uthio thome hau ogithoma Efeso kuma 4:3 ri kuga rakara ftie marakara ke mauru macio mothe na makerekire na kuga atire vasina mathatatu ohanirai no nikiriyo kama ohanirai toria Kristo amoheire tando haha ruririkanaga mwathani onani guti undu ndaikire nigetha tu njohere na igogona werutire nigetha unjohere okeruta igogona barothi nigetha umuohere nema ni akuhitetie ona heci ugwaria ate ufatie kwaria no keruta igogona no menya wendo witu kuri athuri kuri atumia tite wendo atumia kuri ithwe dikane uyu gwo mandiko mugetetera muthuri akiro nde mutumia ri kiukire kihuthikite ri ni agape ni wendo wa kuruta igogona no wendo wa mutumia uri huthikite kwenda muthuri ni wendo wa gusocialize kugwatanira nake kuna ko athuri he handu tonaga to na ithwe he handu oneka he handu no nginya uri ruta igogona statement hiyo ni afata muno no gatwa admit atumia matirekagira biu na nikyo igwa makigirania meha ne mekugo horoso kana magiranagia nginya ndo amuhithirie na itina itene rauririkana wega aurehe in the scene mugatukithia mugathuithia riwa na kiria no taru raisi ri tugihita na my wife ri no ende thuithie no ni ngwetekera thuithie asa ru gwika theko we ni arendo thuithie ngoke mwariria mwathani arogocoka kumwariria akiri waku githie mutiendanite ona tutukio kana muhitanetie mutiaraniria ndirikana wala gwetera o twimiariri ni uguo yes ukajira atiriri igikufiu ndone une haritu na nituguthuithia ri ni ngumunyite guko ndimwiri ahoithie ni bas bora no muthe no atoithia waini umenya kwandi kuhoithia amwega ndeko hoithia ri unani ngakiuga hau kige tukihoe muthe ndagutia na gucokeria tondu mutumia nyendete muno mutumia wa fata mwathani gutiri ungidonire no uyu Jehova kagetheka nginya wae na mwandike handu mwathani gute ona haria ko marenda kuona kanya ni tandu wa marakara mwathani ni twaregana na marakara macio Jehova mwathani ni twahinga mirango yo yothe iria turahingurite ya marakara ni twamehinga riu mwathani kanenie kana mutumia uyu wakwa nyendete mwathani ni twahinga mirango ya marakara tukirikia kuga imeni awageria kurakara ri ngirikia kiri gutheka no ni mutego muritu muno wa muikie kiu kirikiranio kirito biu ati ona ngoro yake yumanyu akiuga ameni ni meherire already tukoje ni afiru no nginya no admit no menya tu mutumia aragia nigetha wa admit in fact atumia ingi akorekagira wa admit kana ni go suspectete patani wa admit ndogethithia rio ati wewe admit ni wewe kate kuko kima hoya-ini he handu wa admit iga ni oguo kiuga ameni ni akorekeire tukugo ni ona mahitia make nginya ona no magwetire mahoya-ini na nikiona undu wa gatatu hani pray instead of exploding pray instead of exploding kuripuka ri rundo hoera undu ucio kuripuka nduhoera undu ucio na wahoera wandu komenya undu ucio githira pray instead of exploding now nikio frauthi undu wa mwiso allow the Holy Spirit to produce self control wendo na self control no roho muthiru wa Ngai ena self control ndo mwitikirie akwe self control then frauthi no wega frauthi unyite ha undu wakana tugate avoid triggers when possible triggers sio there si menyerere trigger kindo gothe kenge trigger mara kana macio then undu wakenda na niguo mwehere muno choose humility over pride to thina mwahitani na mundu ru ni pride ni gutura nyihaga ti ugo kare ni gutura mwana geria ni ajarira odi no ni ajaririe ni gutura juga sorry nginya mahitia make
Ruga une arago ru choose humility. Tad omonde go Dale jira hi X, I'm sorry. Kera ginya X yake sorry. Kera hando. Avali aktire. Na ne kuri andu mangire hamwe. Ni. Tigane marakara marekire matuki. Ni. Ona ukire ndo matiganire na thuri one mahikanirie. Na mesa wa muno na re mahikirie. Mesa wa pio. Nezio. Ndio ginya risi ruga iyo maubikisha mtu anasema amen. Na for odo wa muiso kwakire ni bless instead of seeking revenge. Bless instead of seeking revenge. Mado komugete reha wega. Hali hau maururi reha na wega. Okay. Ai komodo no yokwita ururi reha na wega. Mundu ucio na we ko guhende wege ekuruto hai mundu ne ajikirie guo. Na uri ari akite hende wege na no gukuri akite. Basi no mundu ikomi ufate kumenya wega muno me woteithia kudina marakara namo. Yes. Tejega rugate atero mire siku. No nginya maundu mama no matiaragio thina uri munene muno baruthi thina ni marakara thina uri munene muno ni marakara maheni maria mokite njoragano irio ciukite ni marakara digano ni marakara so tukimenya gucuba tamakani kwagira riu producer kiatiriri nuona hau twambia kumagwetera yes. Maundu 10 by the way mari obatie gwika warakara producer neigua producer rucio hwaini ntukamacokera wina ma producer ni akaririkana riu akoti murakaru akaririkana Keito bada intro gotea ni tare ndio twendete ndio twiciragia we muthamaki no twarageria twona rakara no no atore muthamaki no tohe self control kwena ndo meguthikagiriria na ni marakaritio ni ciana ciao ni athuri yao ona rege mesiragia ginya thuru ni meguteithia ciana matiteithagia ciana ona gimu thamaki ni mbeca ciao matunyiro agimu thamaki ni mawira andu age matumire matiko na mawira age magituma matikaheo ginya visa age magituma ginya matikaheo green card makimokera makimaririria mwathani mahe ngoro muthamaki ya kurekanira mahe muthamaki wa gucokia na marakara to no atuni maundu maya 10 matuma muthamaki wa thayo ati marakara mathire ni twagutea kiwa kutomenya kina hinya na kina hoti ni wikaga maundu mena maundu ma mwanya na maundu maiga ni gutiri ungitae baba aya no amarathima kuria tona hingura mirango ya marakara mwathani twari na uci marakara macio mothe kuria tona he ngoma kanya ni tandu wa marakara mwathani tumbire ngoro ingi njeru turehirie meciria maitu tuteithie gukomenya makiria watoro muthamaki tutigatukithie na tutigathuithie na marakara tuna thuithia na twaguthuithia tugikara ginya na mweri age maikara ginya na miaka ona ta Absalom age maikara miaka meingi age muthamaki mageka tarameki ona age maika muthamaki ta Kaini makamena handu no watoro muthamaki tumenanite ni turaganite mwathani gituteithie turahoya tha ciaku riu ni turahoya tha ciaku riu mwathani ni turahoya tha ciaku mwathani tuiguira tha muthenya umuthi iguira family no tha iguira mutumia otha ona muthuri otha baba tha ciaku ni tuiganite tha ciaku ri mwathani tuiganite twagutea ta ona wikaga na ni tuhotanire na ni turirikanite thiini wa Yesu Kristo hoya ona twacokia ngatho amen at least how twarikiriria naho hena andu hateithia mutumia na muthuri muhitanitie yes mahoya-ini ni mwamenya gubanga wira nginya karibu atiriri ni ngurakarite imagine taru wa Nyambura murakaneti akahoya mwathani ndaguteta andu wa my darling Faruthi mwathani ni wahire muthuri wa Fato Jehova ananyitirira ana koro muthamaki egituge giakwa baba ni wega tandu nginya hau tukinyete ni nyonete twendo uri muthamaki anyonetie tu baba no magerio onoko saite ne nda kuona kanya na ndari na saite ndo na kanya kabia ko saitani bahoya ide ndagwile kegwire thiri to muhe mukimihuvira wega ni kumuteithia ni muthuka kamuthuri cio mumwatia ati nginya kohoya ugo ndeko ni uguo kwenda igwete nginya rera ngai uria mwendete mwathani Jehova ngai mwathani ni ndi mwendete ni witu ndi nginya ka confirm ga mbere ngai and mageo must repeat this na tunyamutu mutatu producer gakarengaga yes tondu ici ni thiri
Sibatie kumenywo. Muno kwaja. Siteithia andu aingi. Eni. Producer kama utaka ugakarega wega. Kwagekera gego. Unataka ukamahoya. No eka kukamahoya gakarego. Ukoni uri ufati hoera mutumi waku mwahitania. Exactly. By the way, hoera mutumi waku mwahitania. Yes. Acha watu wajue. Eni. Na wandu ra maturendithagia. Oya itakau. Takau gakarega. Tutaithia andu. Matia gutigana. Anyway. Ani arauga ati ni aremiro ni gusamehea. Isi ndo kusamehea wangu. Isi no thumwetire okerebu. By the way, kwi maundu mabataraga move. No me Frodi twaroria marakara. Umenye twarora kiria thaa ici. Twarorire guoya twarora marakara. Umeheru nginega ro kumeneka. Udiraga na kumeneka atia. Omekwa ndo thaa ici tikwenda kwaho. Ona muthuri amahoraga tondu muthuri ndamwendaga. Niko amenekaga oro uguo. Udiraga na kumeneka atia. We. Regina Kamau, thank you so much. Ian Kimani, thank you. Ndoga itu kuri kare mbere hau tutare kare mbere he namba wi hau screen ni yaku. Namba wi hau screen yaku 0726 511 792 niyo kuhuthira gwikira offering yaku 0726 511 792 niyo kuhuthira gutuma offering yaku iri hau screen ni koguo no meandike 0726 511 792 na be no yo nginyita reverend tukira WhatsApp kumuhurira thimo ona kumwariria WhatsApp mwiria kuongerere group ni ya Zoom. Yes. Na ukona kiurio giyothe kana urabatara mahoya anything else ikobe kuraihu na Kenya iyo ni namba ngimoria nayo via WhatsApp 0726 511 792. Tutanarikiria muthedi na mugeni no nwega nguririkania ati muthenya wa rucio tugakorwo tugithii kuria mwena wa Malindi na Abishai City Gardens Malindi ni gutiriha turametiriha itigairio eka 4 peke yake turari na eka 37 jamwe kyo gucokeria gatho mundu gwitwo Fidelis jokeria gatho murata witu gwitwo Tabitha jokeria gatho mundu gwitwo Recho jokeria gatho aria mokite kuma muthenya wa Saturday kuma riria twari kuo asanteni sana na riu eka ici nya itigarite tokorwo niwe iretereire eka imwe handu hoiki ikaritie icio ige ithatu ni inyitanite koguo ngikorwo wi haha na ni uraiguaga biu ndurendaga kuhetukwo ni eka icio turendia Malindi icio turendia ta kuheana 500 cash urihe na mieri 3 500 installment urihe na mieri 5 with a deposit of 150,000 na gutire mundu ugurite gukurokari project iwe guritwo ni andu a diaspora kuma Dubai guthie Canada guthie US guthie UK ginya kuria Italy acio nio magurite Dubai magatongorio ni ya mundu gwitwo Caro na Regina na Joyce tugathie kuria US tugakora Tabitha Fidelis akina na acio giothe na kuria Dubai bado kurio na matha tugathie kuria Italy tugakora mundu gwitwo Frida tugathie UK tugakora mundu gwitwo ngidarigana akina Alice na aria giothe marikitie kuingira kundu kou so ni tucoketie gatho ni gucagura kina Faith mwikuri America na kuria kungi kugo project ino ya Abishai ona no tumetire Abishai International Garden tondu ikiguritwo ni andu makirija wa bururi gutire by the mundu loka rigurite kugo tugacokia gatho ni undu wa kwirutira kuingira thiino wa project ino tuhandite bebe nyingi muno na kumwe tukahe jirani mahande tutanarikia kumendia go twarikia kumendia ya irigirwo riwe yo ni itu kugo ngeigwa ni ukwenda kuhanda gwaku na we ugurite you can do so anytime any minute
na no wega producer ugamekagire nginya video kare turatwarite customer kuri diaspora makone na nginya makiuna bebe mathie magahihi tondu guku ni kundu gukurite bebe nyingi muno tondu tiri ni very fertile na mugunda uhutitie barabara main na toro uguo tu hau uhutitie thitima ni hoegerete mai ma 5 ni homagerete na no ndagika 35 to 40 kuma Malindi town tutigetie eka inya peke yake na deposit ni 50 kwa ikondi urenda eka ithatu inyitanite kana urenda eka emwe ndo twaririe wigwatire handu hega wigwatire na eka turari uhoro wa eka tutirari uhoro wa buroti unyite wega na eka emwe ina buroti inyanya so kugikinya ati woya eka igiri tari amoete eka igiri mena buroti 16 kugikinya woete eka inya ta mundu gwitwa mother na Karo na Faith mena eka inya icio ni buroti 32 ati uge eka ici itigarite ni gwenda kunengera mundu umwe uratwirora muthenya wa umuthu gwe ko wi hahana ni uratwirorera na no wigite ni ukagura please make sure no waranirie na ni inbox thaici nigetha ndigirire ni wona eka cia kuithatu kana inya kana emwe kana igiri tutanehera haha oya na beno ujaririe inbox 0798 008 na tondu ni cia kurikiria we kugura na wanjindorera haha ni ngutigire no waheo discount ya kuma gwa Farodhi TV magikungwira miaka 5 Farodhi TV ni irakungwira 5 years koguo we watwirorera haha na ni ukwenda ika hau ni gukuhe discount eo ti ya Pecheta Properties ti Madam Firizu wa heana eo ni ndaheana kuma gwa Farodhi wa Thayo TV riu turakungwira miaka 5 yo memerekia guku gwa Farodhi wa Thayo TV koguo ni wega ukijaria kwetukira 0798 008 0798 008 koguo wigwatire eka ngima thiini wa eka inya icio itigarite uhande bebe ta icio urona screen ni yaku in fact no ucokie bebe after toruta ici tori mugunda no atwika waku koguo ari othe magurite wona bebe ici ciehera tu ni nguru riu no ucokie bebe tumeelewana na no hande meroni no hande kirio kwenda neighbor ke handa bebe handa meroni uyo ange hande mboco uyo ange hande minji uyo ange hande ngwaci ni ciika wega guku muno uyo ange hande pixie uyo ange hande dragon fruit uyo ange hande anything kirio kuigwa kwenda kuigirira guku we mwitikirie gweka uguo na baya thimu ni 0798 008 na Regina diamenya gwaku kuhanda ki no ukihe hande bebe in case you could wenda kuhanda mwena mundu witwa Joyce ogo aira no kwenda kuhanda ki no wega ukiuge kana ngihadire Eunice kiria ngwaci no hadire Eunice ngwaci guku oguo no wega ugitwire tha ici 0798 no kurokeraniria na nie ndoima haha tha ici nguikirie mafu nguikirie video ciothe na kugikinya ati ona ni uroka kuria no ngigutware nigetha ukirorere no ni kundu tangirega kugura ni kundu ndirona mundu ukite site akuiga ndekugura it's because bei iria turendia na haria mugunda ucio ri itiratwarana tondu Madam Village ha no njuge nitakihewa araheanaga na muno nitaraheaga atumia tondu na ndarora ri no athuri ari ngwiciria magurite acio angi othe ni atumia na athuri acio na magurite still ni twaritie na atumia koguo ndiramenya wega kana ni athuri acio magurite kana ni atumia acio ndikioi wega no ningi no wega ukiuga wejeriria tubangane no ni gukuhe discount ya Farodhi wa Thayo maikugura 5 years so make sure wananiria nani ndikiririe na kuria kwa Express Terrazzo and Tiles Center ni tondu ni gwenda mundu wothe uraka hindi no Farodhi wa Thayo marakungwira miaka 5 waya kuhura thimu kuria gwa Terrazzo hihi ukienda tiles kana Terrazzo ona tokoro urakaga next month ndurakaga mweri uyu no njuge yo heo discount njegega tondu Farodhi wa Thayo TV ni marakungwira miaka 5 kugwe kowe hana ni uraka na ni ramya vyo tairo icio kana Terrazzo icio racibatara next month kana next month but one no ndi ukwenda kuigwatira discount all make sure no wanaria nani kana wanaria na kuria gwa Terrazzo hure thimu immediately 0798 333
0798-333-000 ujaririe kana umaririe na uge uria werwo ngeno watumwo nenie na horo cio korwo mwega ndikiririe na kuria mwana wa Naivasha muthenya ira ndira kuria Naivasha na kuo tutigitie buroti igiri peke yake wanerireria guikara Naivasha wanagura Naivasha no nduri wagura ta hau turendia niki ndagika twarafu kuma Naivasha tauni kilomita 1 kuma Rami ya Naivasha Mai Mahiũ Road we site ni urona iria we site ni urona Mount Longonot gwĩcia nĩ 3 kilometers away or 4 kilometers kuma mikawa ineria minene ya Aina Shipai guka hau ni ndagika 5 handu ũngĩaka holiday home handu ũngĩtargetia andũ marathie hike kũrĩa Mount Longonot na arĩa marauma iria rĩa Naivasha handu ũngĩaka wake BNB ni ũndũ wa thũngũ arĩa maroka handu ũngĩaka mũciĩ waku wa retire a very strategic place ya gwaka nginya mukawa na no igwe ni kilomita 1 kuma Rami koguo we mugunda ni urona Rami ona ungikira sign board waka mukawa haria para believe you me haha ni handu utangitigithira njokerie ngatho Gladys murata witu Gladys Bata actually ma comic na jerire uga ni ma comic nda clarify hau ni arokire na roya brotinya na ararehe murata we ugwitwo Rose na ke roya brotinya oku Naivasha so aikowi hana ni itigarite igiri by na ni nyitanete koguo ngioya cieri still okay imwe radio 700 with a deposit of 100,000 700 urihe cash na mieri ina no ngigioka unjire no aremwo ni mieri ina no guongere mweri mugima especially taude ya kugwira miaka 5 ya studio no guongere mweri mugima uguo deposit ni 100,000 si ushikanishe zote mbili turekio horosio Naivasha ni tuendetie kundu kuingi but I have never sold such a project in a hard strategic yatu no ngeka muci waku githi fast floor riu irio rari na tarija Mount Longonot uramio na website ni tari handu ungeguthuko na maguru koguo eko ni kwenda gukigira broti igiri haha tano anali na ni kwetukira 0798-008-008 0798-008-008 o riu nigetha ukigwe na mweka na ugie na mweke ucio wa kuingira kuria Canaan eni kuria Naivasha mwana wa Naivasha tukurikiria hau na abura juli kanda atigire kwendia safe box cirio kuo nduga ona ni ndirigite kuigwo ugistag cikuo safe box cirio kuo na ni nyingi muno size ire yothe ungenda na ne uri muno nduikete document ciaku urate na no twi handu ungiciga safe indo ta title deeds document ciaku cia bata cia cukuru cia kihiko no cige thĩinĩ wa safe box twina size ciothe na twika delivery countrywide kwa wina safe na kana urabatara safe ona ukorwo wi Mombatha ndikwaga uria ngumeneana na egukinyire on time twana deliver ginya Meru twana deliver ginya kundu gugwitwo Naikuru kumo twana huthira Wells Fargo kugituka huthira G4S kugituka huthira ngari cia gukua the carrier companies koguo ona niona zebu igimepanga wega no ndimitume na DHL murimo twituma taito murimo yes no kurihe mekurihia goro ndimitume ginya ku koguo eko ni gufatara save no jairia kwetukira 0798-008-008 Rucio ni Friday yes Rucio tugo tugiakanaga mwaki yes Friday me ndiroka Friday mwe na ni kwenda Friday semi uguo tu ni kurikia ndarikia maridi ni ndionekanaga Friday ndi sema Friday mwe ri toka Friday mwe uigwe testimony ile ciku Friday go tuko twikuria Rucio okay kuma thainya njuga ginya thainyanya tuko tugiakana mwaki na deliverance kari muno okay waine tutiragithire mwenda mafundithio thy kingdom come okay the mystery of the kingdom yes wow koguo Zoom class kana Google Meet thaa 3:30 cio tuku mathaa ma Kenya Rucio Friday don't miss tukurikiria hau thank you so much ni undu wa gucagura gutwirorera na thank you muno makiria kuri silent followers yaitu othe aria maturumagirira na matiaragia Alice Buyoya nego kuonete ogeithike na ni utukiriire muno na Reverend ni urahitia muno Phyllis Zion yo nawe ni okirete ni gufatara wambiririe kwaria Florence Gatuko Dan Keniti thank you Anne Mwangi thank you Mary Baire Caroline Jelly
Jane Kibe ndarario nigetha producer bange ni undu wa advert iri korani thutha uyu. Thank you kina Paris Wanjiro, asante sana. Martha Mugatha, thank you. Na mundu witwa Anita Kioi o hamwe na ari angi othe meguturumagirira muthenya wa umuthi, na ona aria marumagirira Reverend ni ndironire ni ukorwo na tabarira thaka muno muthenya wa Monday. Yes. Ni ngoretwo ngimirorera. Aya. Ye ni ngoretwo ngituika ni nyona link koguo ni bidagwo ndiko ndi busy muno Monday hwaini. Yes. Thaa ni cita ndahota kumenya wega igire thaa cigana. Tugagira kuma thaa 11 kana 11:30. Monday hwaini. Yes. Thaa 11 kana 11:30. Yes. Mwena ndungata ya Ngai ti mugo. Eni. Koguo ni wega mundu ndakamisage. Ona remenda gwika ona thiumi turi ta uriro hau. Okay. Eni. Koguo monete kitu kuria ciuria ithino atwarire. Eni. Na ninge heta farire ngi tutagwetaga ya anointing service. Yes. Every Wednesday. Ugiremwo ni guka Tuesday kana Friday. Wednesday hindi ya anointing service ni session ya fata. Wow mawira. Koguo ugiremwo ni Tuesday kana Friday. Oka. Taruira to higurithie heo muno. Bas. Ugithikiri nginya thiumi ira taurirwo ri. Iraririo wega muno. Koguo no wega mukirore hau na ninge Tuesday ni uka hwaine still. Tuesday ningi uka 9:30. Eni. Wow. Koguo na Saturday 9:30. Wiki othe ni fully packed. Digusire huthaita. Tado muthe ni goko njukite guku. At least muthe ni homoka. Muthe ni homoka. Hata titara tuoka. No me marona. Riu ni majira riu ndu mugioka atene thaa ithatũ ikinya tukarigo tugwika atia. So anyway, thank you so much. Mukigena mahinda mega. We love you so much. Ni gutwenda gutwirorera na gukoragwo mwe hamwe na ithui. Chokerie ngatho ari othe matumire iheo ciao matongoretio ni Reverend. Na ni gutere karingi turagicokeria iheo cia birthday ni cia kinyire ndaciamukirire muno. Koguo mundu wothe wandumire kiheo kia birthday, I really appreciate so much. Mwahandia kundu kwega mwahandia kundu kwega, mwahandia tiri-ini munoru. Umenya nie ti andu aingi maheaga mbeca. Nie ni heanaga. No heanaga. Koguo mwahandia tiri-ini munoru utakaga. Yes. So mbarikiwe sana. I really appreciate. In fact, ni ndaheo kindu birthday. Ndirona. Ndirona. Kwaje no ndarehagirwo ndari radio-ini ndacokire gucirega muno thutha wa kuria rais. Wakomeiro kana mutego. Ani we ndacokire kuigua horo wa gift ni ire covenant. Ngicieherera muno. Riu koguo kwaje cio ciarehagwo cie gift. Na aria marehaga macoka magathie kundu makauga maroterwo. Riu na andu metigire iheo. Iheo ni ugwati. So mukigena mahinda mega, barikiwe sana. Bye bye. Ngumutigana andu meriri cia wonjoria. Bye bye. Tafarire no irugamirirwo ni kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ungienda gwikirirwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tuhurire thimu 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere hewa ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuke
ugure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rami. Gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798-008-008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725-342-987. Pecheta Properties Limited. Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798-333-000 kana 0706-871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi gĩtumĩro kĩa agendi gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na moka kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbuĩ gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rami. Gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798-008-008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725-342-987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. So, mwanali wa Farodhi wa Thayo TV, how are you doing? Habari yako? Ngwihoka wi thayo wi sawa, Ngai ni akumenyereire, Ngai ni akugiteire. Na rĩu rĩ ndikire wiki twina Madam CEO, Madam Rose, karibu sana. Asante. Ngeithia mwiroreri. We mwega mwiroreri wa Farodhi TV. Hama ritwa ni Rosemary, CEO Site Point Properties. Very good. Area iko ofisi citũ ciĩ Kiambu Road, Runda Mall. All right. Yes. Na kuo gũkũ twina project iretwo Canaan Lakeview City, Naivasha. Very good. Turamehingũria wiki igĩrĩ thiru. Exactly. And we are happy to announce atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Tũtigĩtie broti cigana. Ithatũ. Peke yake. Na mũgũnda ũyũ wĩ handũ very strategic. Yes. Tondũ wĩ gatagati kamĩkawa ya Naivasha ĩrĩa yũĩkaine Meneki na Shipai. Yes. Na Mount Longonot. Na thutha hena Rami kilomita 1. Yes. Mwena wa na mbere hena iria rĩa Lake Naivasha. Na ciothe nĩ ũraciona wĩ haha. Kabisa. Otiga mĩkawa ĩyo. Number 2. Kuma haha gũthiĩ Naivasha town, it is only 12 minutes. All right? Yes. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda ũngĩkwo maũndũ maingĩ kũringana na indo icio ndagũtarĩria. Ta kĩmwe farming, holiday homes. Yes. You can build Airbnbs. You can build getaway. No wakire nginya aciari. Yes. Umarehe gũkũ. Na no rime. Oh yes. Akega mũciĩ karitaya. Yes. Tũbange wega. 50 by 100 nĩcio size icio tũrengete. Yes. Na mũgũnda ũyũ nĩ title inclusive thĩinĩ wa bei ĩrĩa tũgũkũhe. Yes. Tũrendia atĩa? 700,000 urihe na 4 months. Yes. Na deposit nĩ 100,000. Yes. Deposit nĩ 100,000 peke yake. Peke yake. Atũwega tũtigĩtie broti cigana? Ithatũ. Yeah. 1 2 3. We? Na tĩri wa gũkũ ndũhana ũrĩa witũ wa Nyairobi.
teri wa goko tuigira na ngari nginya site ona riu haha no na twaneka cogo kiuraga na tuingirio na ngari site tutire twakwama koguo nä gateri karakå nginya gätångå ta kwa jirani nä gateri å ngä iga mbåri kwäna mbåri cirorå ra gå kå ta ici cie haha ona uhande mĩtĩ hena må ndå wakä te haha hena å ngä wakä te hau hena å ngä wakä te haha hena må ngä wakä te harä a hena å ngä wakä te harä a hena å ngä wakä te harä a na kwäna kambuni ciendetie mä gå nda gå kå koguo meaning nä ihinda twetereire mambä rä rie gwaka maha kilomita ĩmwe gũikũrũka hena SGR nä hwekä ragä ra rä u rä må gå nda å yå nä very fertile ũhande kabici ũhande matharũ ũhande nyanya ũhande gĩtũngũrũ ta kĩu karati kwanja nĩ mwaka na karati ona matunda rä u rä no thũire Naivasha hatirĩ na rä tu nä tå kä te Naivasha na kambuni ya Site Point rä na tå rendia 7,700 kaciå rä hena mä eri ĩna rä deposit ya 100 rĩ wetereire kä må ndå witå twatigia broti 3 tu na twendetie wiki 2 kumatwarugũria Canaan, Lakeview, City, Naivasha. Twainointirwo nĩ Apostle Jane Kamau and we are 2 weeks old here twatigia broti 3 andũ a Ngai icio 3 mũtikĩoe tũrĩkie ũhoro ũyũ tuhingũre kũngĩ namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0710 550894 tumagare